ajiri andu othe mageithike andu akura na ikuru ngayoro mwe thayo na ngayoro mwike wega njoke chokerie gotirito ngatho rĩrĩa rĩarĩkia gũtua cira atĩ mutumia ona kana muthuri angĩkahika indo iria mũrĩkoragwo mũthũkũmĩte mũrĩ inyuerĩ nĩcio mũrĩgayanaga rĩu nĩndacokeria igoti ngatho Ngai aromũrathima bũrũri witũ nĩũrathi wega Ngai arogocwo hau ndiko ba comment nĩ igoti rĩagĩtua nĩ wega rĩu nĩraigua ndĩna ngoro njega tucio hau ciri cia igoti haleluya karibu sana Tabi asante nĩ woka onawe gũkũ nĩ watucerera ndamucerera o rĩngĩ twari mũthenya wa Sunday twari mũthenya wa Sunday twari nawe yes na ũmũthĩ no watucerera rĩngĩ tondũ nĩ ndonire nĩ kũndũ kwega mũno ndũkĩmere makorwo me hamwe na ithuĩ mũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩgoca Ngai weherie kametha weherie ciana ciana ndũgũcieheria ũcige handũ hega nĩgetha ũgoce Ngai ũrĩa wendaga. Karibuni sana. Asante. Karibu sana Tito wa Bethi. Amen. Wiki yako ikoretwo ihana atia? Wiki yakwa nĩ thaka mũno. Amen. Na ndĩ thayo ngakena nĩ Ngai. Amen. Nĩ kũhe ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Ũmũthĩ he kana njega gũcemania nako harĩa Blue Spring. Kanini mũno. Gakĩrũgama kakĩgega mũno gakiuga inyuĩ nĩ inyuĩ tuonaga. Haya harĩa Blue Spring. Kanini mũno gakĩnja ndakinya ndĩkageithie gwĩtwo Samson. Kana kanini mũno gakĩnja nako nĩ Nairobi. Kanjire kwao rĩ nĩ Nairobi. Wow. Joka ngeithie Mwangi wa Destiny. Me harĩa Thika opposite with the house. Na njuge ngoro yakwa ĩna thayũ. Njũkire nĩgetha twambararie Ngai. Tũmũgoce nĩ tondũ nĩ agĩrĩire nĩ kũgocwo. Hallelujah. Na no ũrakĩririkania macambĩki maku mothe? Ndĩmaririkania atĩ mweri 25 mweri wetatũ ndĩna kĩamũro gĩakwa nĩgetha nyingĩre nyũmba ya ũtungatĩri kũrĩa gwitũ Kĩbereke kĩharo gĩa Kĩbereke kĩrĩa gĩtagwo Matenjagwo ndĩmũnyite ũgeni inyuothe Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩria. Amen. Mũikari wa Murang'a, mũikari wa Kandara, mũikari wa Kahaini, mũikari wa Kabati tũgatũngana harĩa Kĩbereke mweri 25 wetatũ nĩgetha twĩkĩre ũira atĩ Tito wa Bethi nĩ atuĩka pastor. Rĩu ndarĩtagwo Tito nĩ egũcenjia rĩtwa etagwo Pastor Tito wa Bethi. Amen. Asante sana. On behalf ya mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kibu the teacher, karibu sana the teacher na thengi ya kũrathima na wĩna rwĩmbo rũthaka mũno ũtũinĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũgakena the teacher Mwangi gara hau ũtũhũrĩre keyboard tũigue tũrĩ akenu. Asante sana bro wa bass na Ngai ya kũrathima nĩ tondũ wa kũrũgamia tabarĩra ĩno njega na gũtũhũrĩra bass tũgakena mũno. Thank you my brother ũgwĩtwo bro wa bass. Twina Samki harĩa my brother na kĩrahũra rithimu thaka mũno ũkaigua nĩma he kĩndũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku ũraigua na harĩa ũguo ũkaigua ndarama ĩkĩhũra wega mũno ũkaigua marebe mega biũ tũmwĩtaga Sami wa Ndarama no gũkũ tũmwĩtaga Kanono. Kanono nĩ kuga atĩ nĩ arĩte no ndarĩ anora na maũndũ magakorwo mahana ũguo na timu yothe ya tabarĩra ĩno cameraman producer director ona inyuothe mwĩ hau ũguo igũrũ nĩgetha mũtige tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ndinagĩũkora ũguo na ithaa rĩrĩ rĩa mbere hena ndungata ya Ngai harĩrĩirie tahorera oro hau ĩingĩre umenye nĩ ĩrĩkũ no nĩ wega kũririkania atĩ kambuni ĩtagwo Farmhold Venture Limited andũ a mokĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mũrumo mũnene mũno wĩgiĩ wendia wa mũgũnda na rĩu mena mũgũnda marawĩta Pema Gardens Matu no kilomita 2 kuma Kivandini Masiga bypass mena offer ya 50 by 100 maramĩendia na 300 magakwĩra korwo na 300 ũgakũrĩo na 100 na ndũkaigua kĩmaka nĩ tondũ marakũhe discount magakwĩra mĩeri 6 ũkorwo ũrĩkĩtie 200 ũguo nĩ kuga mbeca nĩ nini mũno na mena discount ya chama nĩ kuga mwoka mũrĩra andũ ta chama nĩ maragũithagũithia bei ĩno mweri 11 mena open day ya mũgũnda ũyũ February nĩguo tũgakorwo tũkĩrugũria mũgũnda ũyũ wa Farmhold Venture Limited. Rĩu gĩthikĩrĩria tondũ makoragwo harĩa Ruiru Dr. Plaza second floor opposite Cooperative Bank. No marĩrie na namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka kega mũno Martin wa Janet aratangathaga ciringi 300. Namba ĩyo ya thimũ nĩ ĩno nĩ 0704 000 namba ĩngĩ nĩ 0707 66655 na ohore waranĩria nao mena discount na mweri 11 fair
neo makarugamirira gia kuria ona gia kunyua muthenya ucio neo makarugamirira na waruta okiria winakio ona waigua ngirigana rimwe ni mbeca nyingi na ni ukwendaga ko book mugundo wa shiringi 300 aranirie na kwina namba yo ya 0704 000 333 kana umare na namba ya 0707 666 umere Martin wa Janet ni amwira ena muda wa 300 kana Farmhood Venture Limited mena muda wa 300 kwa Kameme TV muthigi wa rwego na message ni nyingi muno kuri matwiroreire asanteni sana na Ngai witu aromweka maundu mega kuri Nyandarua na Ikuru Laikifia kuri gwetagwo Eldoret kuri Kitale ona kuri Mombasani kuri Nyeri Murang'a ona Kiambu Nairobi messages kaigi hamuno ni ndo wadu amanatwirorera kuri America ona Saudi Arabia ona South Africa gona message ni nyingi muno tondu kuri Facebook ya Martin wa Janet HSC twi live ona kuri Facebook ya Kameme TV Kenya twi live ugu ni kuga twina mashabiki maingi muno matwiroreire na umuthe thiini wa tabarira ino nigetha nyigiria muhunjia wa mbere na muhunjia ni mumwendete muno na murehe haha ni umwe wito thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri okaga tuhe kigo kia Ngai umuthe Apostle Job yes twamaheire kiheo muthenya wa Friday kia matano tukimera o mundu ciringi 500 riu umuthi kaundo simple hena andu manjira atiriri andu aya ni undu uria makenetie Martin wa Janet na gukorwo me mashabiki a Martin wa Janet na mugatwarana wega na tugatwarana wega riu nderwo ndimekirire credit na ni uhoro uyu ni wa makia muno tonda neo credit emwe credit ya andu 30 na credit ino ya andu 30 o mundu ni ngiri emwe na no shi wanengera no shi wanengera credit ya shiringi ngiri emwe andu 30 andu 30 uguo ni kuga muthenya wa umuthi mundu ugwikia rugambi rwitagwo ndukandige na henwa rwimbo rwega muno ri test ya mwaka uyu rwa Martin wa Janet ni gugwikiria credit ya shiringi ngiri emwe na urahinya thimu yaku *811 335 hash ati ureka atia urahinya thimu yaku *811 335 hash weka uguo ri message ugatuikirie kwi namba ya 0723 328 846 na ithu tugagwikiria shiringi ngiri emwe eta credit ni tondu wa gusupport Martin wa Janet na ngona my producer ni haririirie wega muno mena director nigetha makonerie rwimbo ruu tugicokereria mugendi witu wa mbere na ni mumwendete muno na ni muhiriga wa Sara na ni mutumia tutite thiini wa bururi witu wa Kenya taikaroro hau Mashabiki ma Martin wa Janet aka mundu aka mukorino ungenda rwimbo ruru rwitagwo guthengerera njaine ciaku ndinogoci kwakena ciugo cia rurimi wakwa ile motu muhinyu igikumandira ki ona ndirahugendire yukiogoci mwene nyamu iria no ruciriri maine ungihuta no nyite mwe acio othenje huria wihonererie na njogu ona ndotari ugoyukio si wakwa aya thimu uhihinye *811 335 hash arata kumaigwa rwimbo keina rutwike irio ciaku waria wahona ndukandige na henwa wow wa Kameme TV muthigi wa rwe tugacokia ngatha muno tondu wa kuona message ni nyingi muno Reverend Maine wa OTC ni ndakuona mundu gito Dr. Bishop JJ ni ndakuona wi mitambo-ini baba thank you very much no kwa mitambo-ini umuthi ithari ria mbere ni tuma tukorona ndungata Ngai tutite muno na tukamienda na umuthi ni oimagara yatinda kundu mathiko na yanjira Martin wa Janet ni tondu no njererwo oro hanini ni ngoka muthenya wa Friday umuthi tuma tukorona Bishop Wanderi Michael Wanderi no ndegukora hamwe naye ithuĩ twitũmi citiganĩte atinda mathiko kundu na akĩnjĩra muthenya wa Friday tugakorwo hamwe nake nĩ ndungata ĩmwe ĩtarĩ ya ndĩria thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno na nĩ akĩnjĩra nginyie rambirambi icio nĩ tondũ wa kũrĩa atinda no nĩ harĩ ndungata mwendete mũno na mũkamĩtĩa na mũkamĩenda mũno ya mũhĩrĩga wa Sara na twakorirwo tũkĩrũga mwaka
kanitha-ini wa synagogue kũrĩa Kasarani negĩtũhe ndũmĩrĩri njega mũno ya mwaka wa 2023 ũmũthĩ ndamwĩta tondũ nĩ mweri wa Januari irarĩ mweri wa Januari twĩ wiki ya mũico nĩgetha tũrũge February na ũmũthĩ eno rathi waku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agũkwarĩria ũmũthĩ Ngai witũ ena hinya na eno hoti igũrũ rĩaku ikara hau to twĩna Apostle Teresia Njenga ndagĩka cigana ona nĩ gũkorwo agĩkĩra nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ mweri wa February nĩ atũrathĩire mweri wa December ũmũthĩ rĩ egũtwĩra atĩa tũkĩrũga February no ngũririkanie mbeca nĩ nyingĩ mũno ndakura ndĩna 100 megũkinya 450 na ngacoka kanengerwo 300 mandũ 10 uratengera hara he thimũ yaku ukandomera ciringi 99 gwe paybill number ya 507090 account ni K ugatuma maita maingĩ gwe paybill number yo thĩinĩ wa screen ni yaku ya 507090 na no utume maita maingĩ nigetha Apostle Teresia Njenga akĩrĩkia ndũmĩrĩri ĩrĩa enayo ithaa rĩu ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ kana nĩ wamũkĩra mbeca thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno na oho kwĩna bonathi ya andũ 10 thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ũguo harakisha nĩgetha ũtuĩke mũhotani wa ciringi 150 kana ũtuĩke mũhotani wa ciringi 10,000 thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩgoco Friday. Apostle Teresia Njenga. Yes, Martin. Karibu sana. Nĩtũkwendete. Thank you mũno Martin. Na nĩtũgũtĩĩte mũno. Asante. Tugacokia kwale mweri wa 2022 yes ukitũrũgia mwaka niguo rĩu twĩ mwaka wa 2023 niguo na Ngai nĩ atũteithia yes twĩ Januari niguo na twĩ wiki ya mũico yes na Januari nĩ yakanĩte mũno yes na kwĩna andũ maraigua nĩ ahinyĩrĩrĩku na kwĩna aciari maratwarire ciana ciao thukuru niguo ona kwĩna andũ marabutirwo niguo mweri ũyũ niguo ona kwĩna andũ marerĩgagĩrĩra mweri ũyũ nĩ gũkwagĩra yes no wĩho tondũ wĩ ndungata ya Ngai niguo na ũtũmagwo nĩ Ngai nigetha warĩria andũ aya niguo nĩngũkũhe kamweke gaka asante na tondũ wĩ ũmwe thĩinĩ wa Kameme TV tũkwendete mũno yes tũgagũtĩĩa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco ĩgagũtĩĩa na wĩ ũmwe ũkaga thĩinĩ wa tabarĩra cia Kameme TV yes karibu sana asante sana Martin yes na nĩngũcokeria Ngai wa igũrũ ngatho nĩ gũtũhe opportunity no gũcoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhũthĩrire mũno hamwe nawe na timu yaku yothe nĩ tondũ wa ũrathi na ndũmĩrĩri ya mweri 31 yes tukĩrũga mwaka tukĩingĩra mwaka ũyũ na rĩu to nĩ tũraingĩrire mwaka ũyũ Ngai no ekĩrĩte kiugo kanua-inĩ gakwa nĩgetha njarie nĩ tondũ wa andũ ake no nyende Martin ũnjĩtĩkĩrie nyambe hoe nĩgetha tũthiĩ na mbere hoya reke tũhoe awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa programu ya ũmũthĩ tweneana moko-inĩ maku Mwathani baba nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we ona nĩgetha tũcoke twarĩrie bũrũri witũ wa Kenya na andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria Mwathani Martin nĩ agweta kwĩna andũ arwaru kwĩna hinyĩrĩrĩku ona kwĩ makinyĩte mũico no ũmũthĩ nĩ ndahoya Mwathani warĩrie ngoro ciao umambararie no tume bũrũri witũ kũgĩe na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho Martin nĩ gũtũhe opportunity no gũka handũ haha nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai na ngwaria na njĩra nguhĩ ngĩririkanaga nĩ Januari ĩrathira na twĩ mweri wa 2 na ngĩririkanaga nĩ mweri ũrĩa twĩkĩrĩire mũno nĩ tondũ wa mahoya nĩ mweri ũrĩa twĩkĩrĩire mũno nĩ tondũ wa kũmathia Ngai no mũthĩ ndaigua Ngai anjĩkĩra mũrigo wa kwaria ũhoro wa mahoya tondũ ithuothe twĩ mahoya-inĩ tũmenye nĩ makinya marĩkũ twagĩrĩirwo gũkinya nĩgetha tũhote gũkinyanĩra thĩinĩ wa mahoya nĩ kũrĩ andũ marauga niĩ nĩ nogete nĩ hoire na ndirona Ngai ta aracokia ona ndirona Ngai ta aranjigua ona ndirona mathĩna makwa tarĩ ũgũthi marathi na mbere no ũmũthĩ nĩ ngwenda gũthiĩ Biblia-inĩ nĩgetha ndirikanie mũndũ wĩ haha ũranjĩndorera atĩ kwĩna andũ aingĩ manakorwo mbere itũ na manahoya maũndũ magekĩka we ũrarĩra tondũ ndũrĩ na school fees no tũhoe ũmũthĩ na Ngai aringe kĩama we ũrabutirwo wĩra no tũhoe ũmũthĩ twĩtĩkie Ngai na Ngai akũhe wĩra ona we ũkinyĩte mũico ũraigua kwĩyũraga ũmũthĩ no tũhoe Ngai na Ngai agũcenjerie mũtũrĩre na kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria nĩ ibuku rĩa Jakubu 5 kumia kamũhari ga 16 Jakubu 5
kumia kamuhari ga 16 kinya 17 na kiugo kia Ngai kirauga atiriri kwoguo o mundu ni umbũragĩre mundu uria ungi mehia make na o mundu ahoyagire uria ungi nigetha muhonio. Mahoya ma mundu muthingu ni makoragwo mena hinya munene muno. Elija ari mundu ota ithuĩ na riria ahoire Ngai na kinyi ati mbura ndikoire gutire mbura yoirire thĩ mĩaka 3 na mĩeri 6. Ngai arorathima kiugo giake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Amen. Ũndũ wa mbere ngwenda kũwaria nĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũkoragwo tũhithĩte ngoro-inĩ citũ na nĩ magiragia Ngai aigue kĩrĩro gitũ. No ũkorwo ũrahoya na wĩna maũndũ ũhithĩte na Biblia nĩ yoiga umbũranagĩrai mehia no rĩo ũngĩ mũkĩhoyanagĩra. Ndumbũragĩra andũ matangĩhoya nao, umbũragĩra andũ arĩa mũkũhoya nao, mũkanyitanĩra ũkera mũndũ niĩ ona tondũ ũranyona ngĩhoya ngoragwo ndĩ mũici. Ingĩona kĩndũ kĩene guoko kwambagia kũinaina kinya rĩrĩa ndĩrĩoya. Bwana asifiwe. Na ndũkahithe umbũra, mumbũrĩre mwĩre hoera. Tondũ Biblia yoiga ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩhotanaga mũno. Nĩ wega gwetha mũndũ wa kũhoya nake ũkiumbũraga wĩia waku. Tondũ nĩ kũrĩ andũ matini manatũkuithia mĩrigo ya kũmahoera no nĩ aramenya piũ atĩ we ndangĩona kĩndũ kĩene atige. Nĩ mũici. Nĩ mũici kaguarũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ugaga niĩ ndiendaga kũiya no angĩhĩtio na kĩndũ kĩa mũndũ ona ndamenyaga guoko ũrĩa gũthiaga. Guoko kwainainaga kinya rĩrĩa rĩoya hithe. My God. Bwana asifiwe. Nĩ ndacemani na mũtumia wanjĩrire mwana wakwa aiyaga kinya mangĩthiĩ mũkawa kũnyua cai magĩkinya nyũmba akoragwo na tũciko twa cukari. Nĩ aire iciko tũrĩa tũkorogaga cai arĩkia gũkoroga aikagia mũhuko. Mũtumia akĩnjũria ũũ nĩ roho ũrĩkũ? Rĩu kwĩna andũ mahana ũguo o mũndũ ena kaũndũ gake ahithĩte ngoro-inĩ no nĩ arenda kũhoya. Ihinda rĩrĩa Januari ndũgetĩkĩre kũhoya ukimenya wĩ kaũndũ ũhithĩte. Biblia ĩrauga umbũranagĩrai mehia na mũkĩhoyaga no kĩhoya ũririkane ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩhotanaga mũno. Kwoguo ũgĩthiĩ kumbũra mehia mbe ũhakikice kana mũndũ ũcio nĩ mũthingu. Ndũgathiĩ wathiĩ wĩ mũici nake ũyũ nĩ guarũ kana mũragani wathiĩ kumbũrĩra kaguarũ ga biũ kana mũragani wathiĩ kumbũrĩra mũragani. No wega ũtuĩrio menye mũndũ ũcio ũraumbũrĩra rĩ nũ. Tondũ Biblia yauga ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩhotanaga mũno. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩhotanaga mũno. Biblia yacoka yathiĩ na mbere yauga Elija arĩ mũndũ ta ithuĩ na tawe, ahuagia tawe ahuagia taniĩ no nĩ ahoire mbura ĩkĩrũgama thutha wa mĩaka 3.5 mbura ndĩigana kura. Praise God. Amen. Kwĩ mũndũ wĩ harĩa ũrarigwo andũ mahoyaga atĩa Ngai akaigua. Tathikĩrĩria Elija arĩ mũndũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩhotanaga mũno. Arĩ mũndũ tawe. Arĩ mũndũ ta ithuĩ. Ũcio nĩ aherete mehia ndahana tawe. Andũ aingĩ nĩ kũhitha mahithĩte na angĩ makahumbĩra kinya agĩthiĩ mbere ya Ngai nĩ arenda kũhitha Ngai waganu wake. Nĩ arenda kũhitha Ngai ũru wake. Twathiĩ mbere ya Ngai kũu nĩkuo tumbũragĩra, kũu nĩkuo twĩthambagĩra, kũu nĩkuo twĩraga Ngai niĩ ona wanyona ndĩ mwĩhia ona wanyona kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũru no menye Ngai nĩ oĩ. Nĩkĩo tũthiaga tũkĩmumbũragĩra tondũ nĩ oĩ. Bwana asifiwe. Na hena maũndũ maigana ona ngwaria. Tathikĩrĩria Biblia yauga ihoya rĩa mũndũ mũthingu. Ũguo ũndũ wa mbere tũkĩhoya nigetha tũgacĩre na twĩtĩkwo nĩ igũrũ no mũhaka tũmenyerere ũthingu. Tondũ Biblia yauga ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩhotanaga mũno. Bwana asifiwe. Na ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrehagĩra mũndũ kĩndũ gĩtagwo protection kuma kwĩ Ngai. Ngai agĩũka akĩigua ihoya rĩa Elijah akĩhinga igũrũ mĩaka 3.5. Ona andũ mangĩehingire ona andũ mangĩahoire bungũro cia kũhingũra mbura ciarĩ ona mũndũ ũmwe tu. Elijah nĩwe warĩ na cabi nĩwe wahingĩte igũrũ. Ũguo kinya mũthenya ũrĩa we ahoire rĩngĩ mbura yure nĩguo yaurire. Bwana asifiwe. Nĩ wega kumenya atĩ Ngai nĩ anyitanagĩra na mũndũ mũthingu. Ngai nĩ anyitanagĩra na mũndũ ũrĩa mũndũ mũthingu auga nĩguo Ngai ekaga. Tareke ngũthomere kiugo kĩngĩ gĩa Korintho
wa mbere Thoma. Biblia yugaga atiriri Akorintho wa mbere 2:13 maundu macio tutimaragia na ciugo iria turutitwo ni ugi wa andu. Atia. Maundu macio tutimaragia ni ciugo iria turutitwo ni ugi wa andu no twaragia na ciugo iria turutitwo ni roho. Hau ni hega. Ya tondu tutaragiria uhoro wa kiroho riria tugutariria andu aria mari na roho. Bwana asifiwe. Tutaranagiria maundu ma roho riria tugutariria andu a roho. Kiugo giki no ngoro ngihunjia na gikorwo gitiraiguo ni andu aingi tondu matire roho-ini na matiraerewa maundu maya ma kiroho. Matiramenya no igatia. Maya ni maundu ma kiroho. Mundu wothe utuite akoiga mwaka wa 2023 ni ukunjagirira ni agirirwo ni kuigua horo uyu nigetha amenye riria tukuga mwaka uyu ni mwega na riria twatangatha tukauga ni divine rest and acceleration. Hallelujah. Oguo ni maundu ma roho twarekagiriria maundu maria megutuma andu aingi magacire onokorwo maratuitwo matikugacira. Gutiri ugwati ta mundu kuingira mwaka na kwambiriria na ndari na kiugo enyitiriire na ndari na kindu enyitiriire ni ugwati munene. Ugakora mundu aikaire uguo roria mwaka urona atia ni tukuona we wira wake ne kuga ne tukura Ngai uria gwika ni tukuona uria guguthie ni tuku yani we naria makuite ndari na tofauti tondu aria makuite matioi ona kaikarite uguo turona mundu agithie ndari na mihumu ndari no ndu mwerwe naguo nikio Biblia yatwira maundu macio tutimaragia ni ciugo iria turutitwo ni andu. My God. Bwana asifiwe. Amen. Ti ndeto cia andu turaria maundu ma roho hindi ria kwineana kwi Ngai hindi ria kumenya mwaka waku ni wa wathiriria irathimo ni mihumu koragwo kihuhiriria mwaka ni kuri andu matini marabangirwo gukua mwaka uyu no tondu ni maretikirire ni mwaka wa divine rest and acceleration matigukua kiugo kiu gikimombera muturire mweru haria kalenda yao yandikitwo niho magathirira kalenda yao igatharie koiga mature kiugo ni gitumaga andu mature kiugo kia Ngai na nikio twandikirwo haha horo wa Elija ati ari mundu ta nie nawe na akirugamia mbura akihoya Ngai na kinyi ari na masafi Ngai akiigua Ngai wa iguru ndahoya Ngai akunengere safi wahinga murango wa gikuo ukahingika na wahingura murango wa irathimo ukahinguka no tigo ikaraga utoi ni atia. Bwana asifiwe. Amen. Na undu wa keri ugiragia andu mone macokerio mahoya ni kwaga ngatho. Okora mundu e muoyo onokoro ndanaka nyumba onokoro ndanagura ngari okoro no kuraramika ndari na ngatho. Mwaka wa 2022 ndakire nyumba na ndagurire ngari no ndari na ngatho thiini wake. Riu thiini aingira 2023 handu ha guthie mbere ya Ngai na ngatho araingira mbere ya Ngai na manuguniko. Mwathani taririkana Apostle Job ni uramuheire ngari ni uramuheire nyumba na nie ndunahe Mwathani kogithaithagwo atia kai acio makwaragiria atia uri wona mundu akihoya kaigua uguo niguo aroria Ngai acio kari ki makuheaga kai makuhoyaga atia ugakorwo mundu ucio athie kuraramika mbere ya Ngai na Ngai ndatuheaga kiria turenda kaingi Ngai atuheaga kiria turabatara. Wahota gukorwo wi muoyo no bangirwo gukua nawe uranegena nduri ngari na kumbe Ngai ni gukwehereria arakwehereirie gikuo. Ni wega kurugamaga mbere ya Ngai na ngatho ukera Ngai ni wega Mwathani tondu onokoro ni uhete mihumu ni wega Mwathani ni uhete mutumia ni wega ni uhete ciana he ungi nake gwake ndari na ciana aumaga nja gatara cia neighbor ona cie nyingi akaingira nyumba arakarite akiuragia mutumia we mutumia namba cigana we wanaku utangihe ciana we ndungicokia ngatho we na mutumia ni kuri ungi urarira ndari mutumia muhiriga wa Sara ukuhagiriria gugathuka mamuonaga makora ni ta methuaga mamuona. My God. Makamurira aturaga oragia Mwathani ukaririkana ri uhe mutumia nyonage mundu urahata aumite gwakwa na kionge araingira gwake akaigua tegukua ndari na ngatho ni kiria Ngai amuhete ungiaheirwo mutumia mutungu uguo riu atinda akinegena atinda akiuria mutumia karari atia
we no kuria atinda akirora mutumia wa neighbor Gaceke titone Gaceke nyihanyihia kuria aturamura we nyihanyihia ati we no kuria tara no kunorora nora na thina wake ti mutumia oraria ni neighbor My God. we na gatumia Gaceke Hey. riu aturaga akeroreire oguo ni neighbonaga ni neighbor nĩ neighbor eroragira neighbor nĩ ũramũthumbũra Nĩ ũraria nake neighbor ena thĩna atũraga nake eroreire wa neighbor ũrĩa mũtungu aragia rĩu we nawe ũgũtũra ũrĩaga atĩa ta ngũrwe na ndũkauma kaithiaga kũ eri gũtirĩ mũndũ wĩiganagira wakora gũtirĩ wĩna ngatho Kai ũyũ arorete karĩa kahĩnju ũyũ arorete ũrĩa mũtungu no ũrĩa ararora karĩa kahĩnju nake ũngĩ ararora karĩa gatungu ũrĩa ararora ũrĩa mũtungu hau hena point marehanĩire thĩna mũno nyũmba gũtiraikarĩka tondũ wa gũcomplaini kwĩ mũndũ ũroiga narĩ ko ndaheo gakuhĩ ona gatarĩ nyama My God. ũbata gakorwo nĩ gatumia kanjĩtĩkĩre tugetanio na niĩ ararĩra ũtukũ na mũthenya ndarĩ nake ũngĩ ahetwo gĩtungu ũguo kĩnene kĩraihu ũguo gĩbiti 6 tarũgamĩra hau Apostle Tricia Njenga tũrũgeitha tũcokererie ndagĩka nini haleluya nĩgetha ũthiĩ na mbere na point iyo wĩnayo nĩ ya hinya mũno yatũma nginya andũ maime maobici moke asante namba yaku nĩ 722 abatheria microphone 0722 aha 33 71 40 kanitha no harĩa synagogue Synagogue of Hope Church harĩa Kasarani hadio kanitha nĩ Synagogue of Hope Church harĩa Kasarani hadio na mũndũ ũngĩenda kũnyona every Wednesday 1-on-1 mũndũ ũraigua ndĩ kanitha gwitũ na ndĩ na ibataro ũke Jumatano na nĩtũkonana na mũndũ ũngĩ no agĩũke kiumia reke tũcokererie ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ yes nĩgetha ngũhe ndagĩka cigana ona ũkorwo ũkĩrĩkia message ĩrĩa uma nayo yes na nĩ wagĩithwo nĩ Archbishop wa Ng'ombe yes ndageithĩka na Archbishop wa Ng'ombe yes ũmenye nĩ ũrũgamĩrĩire kanitha cia nĩndĩmũĩ nĩ wa kũrĩa independent yes ũguo nĩwe Archbishop thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũtumia wake akoe mũcirika wakwa TV-inĩ aya nĩ mũrata wakwa mũno nĩkĩo ndona message cianeneha ũguo haha yes nĩ ũrĩa marakena nĩguo ona mũhunjia ũngĩ mũrata wĩtagwo Reverend Dan wa Mariamu yes mĩtambo-inĩ mũno asante na nĩ mũkũrinũ witũ tũrakenerera ũhoro ũrĩa athiĩte naguo na mbere wega Yes. na nĩ akenio mũno nĩwe thank you na mweri 17 mweri wa March kana Yes. mweri wa 3 tugakorwo na kĩgoco kĩnene mũno mũno harĩa Wataram gĩa Kameme TV asante kanitha ũrĩa ahunjagia Okay. thengio Reverend Dan wa Mariam ona Reverend Maina wa OTC yes nĩ akũgeithia mũno nĩ mũrata wakwa mũno anja nĩ ũcio akwendete mũno nĩ mũrata wakwa mũno ũcio ngura wathĩka nĩ akũgeithia thank you Tony MC nĩ akũgeithia Thank you. mena mwini wĩtagwo mena Ibu yes na mũndũ wĩtagwo Peter wa Gatanga asante Acio nĩ othe arata akwa othe makwĩroreire ehe maraiga tũrũgeitha yes ũrĩkie message yaku asante haya Kameme TV mũthĩgi wa rũ ndĩrenda tũrũgeitha na ndĩramenya my producer kana my director aja twenda break no rĩu rĩ muhotani wa ciringi 150 rĩ ũkwenda atĩa na ithaa rĩrĩ rĩa mbere tondũ nĩ ngũmereire atĩ no tũrĩ confirm kana na mbia baby number yuma 50 70 90 account nĩ K ũgatũma ciringi 99 ni nani Martin wa Janet ngagũikĩria ciringi 150 na andũ 10 ithaa rĩrĩ rĩa mbere ngamanengereria o mũndũ mbeca na ndahemenyithio muhotani witũ wa mbere eto Ani Waitherero Ani Waitherero nĩwe muhotani witũ wa ciringi 150 tũtanarũga ithaa my director ndikiwe kana muhotani raini-inĩ aikũre hori twĩkĩjanĩre nake hello Ani hello Kameme hello Ndirakuigua Kameme TV hello nakusikia my producer my director Raina Beo nĩ tondũ ndiramũigua na haha Ani Waitherero haya tũgũcokereria kĩthene nake na nĩ wageithio nĩ mũhunjia ũngĩ ndĩte mũno wĩtagwo Pastor Sir James mĩtambo-inĩ na nĩ mũhunjia ũhunjagia kũrĩa priesthood yes kwa Dr. Bishop JJ Thank you very much. hapo sawa asante na tunangoja huyo mhubiri aendelee thank you tũrũgeitha tũgĩcokereria nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ tũcokererie tukiuma break tuthi na mbere na Apostle Tricia
TV. Riu phase 5 nĩ hingoku na otoria twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte Taito nĩ tũkũruta na tũkĩmwĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgwaka mũkawa mũnene mũno kũrĩa Nanyuki na mũkawa ũcio nĩ wanjĩrĩirie na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete twĩka mũheani Ngai akũrathime. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha one utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda ria gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndio kugia nyumba yakwa urukaiga njikire runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
Asante sana. Hey. First lady wa bũrũri witũ wa Kenya, ũrĩa warĩ first lady, tiga ũyũ rĩu ũrarĩ ho wa kerĩ anga wa gatatũ wa kana. First. Ũrĩa warĩ first lady. Ũrĩa warĩ. Mama yetu. Mama yetu. Nampenda. Mama Kenya. Mama Kenya. Yes. Hey, Margaret Kenyatta. Yes. Thank you Maito. Asante. Tunakupenda sana.
urajira mutumia ucio ni aragwaka muno na kigoco giki ni kiega muno ne tukuhoyagira uture matuko maingi nigetha utwiroragira na nitukwendete na bururi ni ukwendete ukorogwo wi maitu witu na tutikariganirwo ati we mutumia kuna thini wa bururi tu wa Kenya na hindi rona mutumia akihunjio ni ukenaga muno ni tondu ni umenyaga onawe ni unyitire itemi thini wa bururi tu wa Kenya tugagutia muno ndona message yaku ndenyihia muno na ndakena muno Gacaru Y Plus asante sana mundu gutwa Shira wa kuria Kirogoya asante sana message igiha muno na tondu ndirona nginya Reverend Monica Viani na kiario haha thutha na ngona mundu gutwo Dishon Mirugi ario haha thutha no ndigitikira Apostles ya Jenga athioro uguo atarikitie message yake tondu mutita mo tukamwenda no no wega kuririkania ithaa riri we otana ria mbeca ndugakue ngoro ndukaigwe wina thina tengera haria thimu-ini yaku baby number yuma 50 70 90 baby number yuma 50 70 90 na ndikiwe kana muhotani wa mbere ni arikia kuoya thimu tondu ni tukumwethete muno itharu ria mbere na no wega tu confirm baby number yuma 50 70 90 na ndikiwe kana my director producer mwe hau uguo muri no mujikiria muhotani ucio ndimwigwe ringi na haha thutha ni ndimwigwe na haha mbere ni tondu riu ndiraigua kai na haha uguo tungiiguana na ithaa riri baby number ni 50 70 90 account ni K ugatuma 99 maita maige ni nani Martin wa Janet ithaa riri ya mbere gukukumbura shiringi 150 ithaa ria keri 150 ithaa ria gatatu 150 baby number ni 50 70 90 na maundu makoro mari mega na ni wega nguririkania ati thini wa kambuni etagwo Farmhold Venture Limited ona ne marakwira ati riu ni hindi ya kwiyumiria ni tondu andu anayo genuine muno wedding wa migunda na ndina wira wigie kambuni ino tondu kuma ria ndokire gwa Kameme TV ni miaka 3 irathi na mbere na reke gutaririe kambuni ino ndire ndaigua mundu akirira akiuga ati ndananeo taito yake etagwo Farmhold Venture Limited mario haha na ithwe makimwira ati mweri kana mwaka wa 2023 mena mugunda uretwo Pima Gardens Matu no kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass mena offer ya 50 by 1 hard na girimagana matatu na magakwira akorore na mbeca ciothe ukana girigana rimwe tukuhe mieri 6 kwina discount ya chama ni kuga mwaka mwe kiama munyitanite kwina discount girisi magana matatu ni ikurengwo ohore thini wa mugunda uyu kwina rugiri kwina thitima kwina mai oho mugunda ni urigiceirio ni Masingini Resort uguo ni kuga kwina mukawa urigiceirie mugunda uyu open day ni mweri 11 February na nie Martin wa Janet ni ngekinyia kuo nigetha ndirorere andu aya makiheana title tondu mwaka ucio wothe urathirire andu aya maraheanire title ngiona na maitho maya na mwaka uyu o ni megukoma makiheana title uguo ni andu genuine na nguraga wona kambuni ngitangatha haha ni kambuni genuine tondu Kameme TV muthigi wa rui tukona uigiririki wa kumenya kambuni ino ri ikoretwo ha miaka igana na ni ikoragwo i genuine uguo aranĩria na Farmhold Venture Limited namba ya thimo ni 0704 00033 na bege ni 0703 66655 wananĩria nao maundu makoro mari mega thini wa Kameme TV muthigi wa ruri ngona mundu gwitwo wa Mushiri wa kuma kuria Dubai thagi Mushiri wi kuria mwena wa Dubai na gakijia ni wendete mutumishi ucio na warugeirie mwaka gwake ni nguririkana wari gwake Dubai wari gwake umite o Dubai ugoka kanitha wa synagogue na ni wake na muno kumuona etagwo Mushiri ni murata wakwa muno asante ndamuona mitambo-ini muno na sister yake bado ni akwendete muno thank you na ona my sister witagwo Ani mitambo-ini muno agakwenda muno Ndirango mitambo-ini muno ona Naomi yes Naomi ni umwe muno ukuhiririe Mushiri ucio yes tondu no iri mwetie ni mutumia wake yes guku Kenya na makorogo mendanite muno ranjira ira mutumia ucio tumwendete muno thank you na Naomi thank you very much na Mushiri kaya rokurathima na wike maundu mega ni uko mitambo-ini Apostle Tricia Njenga ndumiriri ndona message ni nyingi muno nginya Sofigo wa Bibiana mitambo-ini thank you mundu wito wa pa mitambo-ini na kamwiria ugwetete odwo wothe ndona my director aranjira ena wina wa muhotani wa ithaa ria mbere ano ya kuhingia kiriko kiu
my director ndukijikiria muhotani ucio aikoro fiu no amunyita na thimu nigetha a confirm nigetha nake Apostle Tricia Njenga akorwo akiritia message yake. Baby number yuma 50 70 90 account ni K tuhingie kiriko gitu turugwiraga haha tuikaraga nigetha ukakimenya Martin wa Janet ugo raiga ni uhoro wa ma muhotani aima ani wa itherero na wani wa itherero aikwera inini jikiria na haha. Hello Kameme. Hello. Ndra kuigua? Hello Kameme. Hello. Nakusikia. Hello Kameme. Hello. Nakusikia. My technical rorai hau nigetha tutwarane wega ithaa riri ria mbere na ithaa ria keri murekejananirie na ahotani ucio marieri nigetha mashabiki maitu makonifirm uhoro wale amokorino message ni nyingi. Apostle karibu sana. Asante ingebe sana. gucigweta haha ri mathaa ni meguthie muno niguo message yuma agikorwo we ni witikitie kwi Ngai uria wikaga maundu manene uria ukuhotanagira niguo mundu muthingu Jehova ni amuiguaga na no nginya ukorwo wi muthingu ndugakorwo wi mundu wa guthi keheri-ini maundu maria ureka we ni maundu matakonie na uhoro wa Ngai niguo na no rakaya no koiga wi muthingu ukoiga mwaka wa 2022 ni ndakaya muno mwaka wa 2023 ni guoyo Ngai ite gukaya na maundu matuko matina hinga niguo hena message uratuhe niguo na ndu ni marakire message yo asante riu twi next ya Thanksgiving andu aingi ni mahoyaga no matire na ngatho tondu mundu aroraga maundu maria manene arabatara akaga kurora maundu maria manini Ngai amwikire arendaga ngoroba arenda ngoroba no ndarona gathunu to ni kuri kinya mundu wi bara ona ndarona gutura muoyo ona ndarona muoyo ona ndarona ati ena ugima wa mwiri ti murwaru ndari undu arona maria atari arekirwo na niho hau ngugaga ugakora muthuri ahetwo mutumia mwega no ndaramuona arona ungi nake ungi ena ucio nake ndaramuona hau hatumia ena ki ugakora athuri maracemania nja magicuthiriria uyu agicuthiriria kuria nake uyu ungi agicuthiriria guku ni kwaga ngatho kwaga kuiganira tuteithie no gakora he ungi urahoya akoria mwathani na rikorwo waheo no ko ni gatingu ka mutumia nyinage nako bata jiguage ni ndi mundu Jesus Bwana asifiwe. Amen. He mwanake wangorire kundu akinjira ndina ruo ruingi muno nie ndimenya niki itonaga atumia na ndi wira ndina maundu mega ena wira na ni ndonire ni tall ni dark na ngiona ni handsome na ngiona ni working class no riu anjirire undu uria uramutura ni ati washimani wa hau hao eneri no wegeretie kamwe gakarema kinya washimania na mutumia ena atumia washimania nere maikaraga nyumba imwe maiguanite ucio ni urora turagia wa rejection no riu we akoiga ati nie ona omwe ndire na nie ndina mutu ndina indo ingireo riu akanjuria ni maundu mariku maya Bwana asifiwe na nikio ndenda ngubundithio mundi gucokia ngatho ni kiria Ngai akuhete gucokia ngatho ni maria Ngai agwikire ugakora mutumia ndaraiganira ni muthuri wake oire wa futi 4 na nuthu riu atindaga akirora ari araihu akaigo ni akuhire muno nyendaga muraihu kinya mangirwo mathi handu ndetikagira matwarane ndendaga roho ya Apostle Job eni American Heights bora ndatungania nayo yethi nona riu oire 4 na nuthu my God no menye haha level eno ya sagura Ngai tikiretio sagure wenda muraihu wenda mukusagura riu wasagurire mukuhi riu ningi thaa icio tinda okinegena muthuri muraihu ahituka okenyita uguo koria mwathani aria ni makenaga aria magikona aria aya araihu maimaga kumwathani Bwana asifiwe aya araihu maimaga kumwathani hallelujah ugakora riu andu ni mathukire mitwe Jesus my imagination ukaiguaga mundu ungi andu aingi mararora andu aria ati mena ciretwo 10 pack kana 6 pack 6 pack ugakora andu mararora 6 pack na riu we no we urugeire mundu 6 pack yathio kahora niwe wamenina ucoke utinde ukirorera aria mena cio maigagia maitho we niwe wamenina maturabara mundu akorire 6 pack
yathire niwe wanina acoke ndegutiga kurora ingi cie bara egutinda akirora 6 pack gatinda akirorera kwaga ngatho gakora atumia amwe me murango-ini makiuria kuma gwatia na angĩ me murango-ini makiuria ingĩingĩra atia nĩ moire container maracemania mirango-ini mena karori karia getagwo ki container kana nĩ ĩno wetagwo center kana gakua mĩrigo gũkua ũyũ we murango-ini akiuma na he ũngĩ nake na mĩrigo nake ũyũ ũngĩ na mĩrigo arenda kũingĩra rĩu gakĩrigwo andũ aya nĩ magire ngatho ũyũ we murango-ini akiuma ũyũ ũngĩ murango-ini akĩingĩra no ũyũ ũroima ũngĩcemani nake mĩaka 5 mĩthiru arĩ murango-ini akĩũria nĩ ngona mũndũ ngĩtwo wang'ania na arĩ korwo ndaheo kĩrimũ kĩgege gĩitage rũta njugage nĩkĩo njitanĩtio nakĩo ũgakora no ũmũthĩ gũtirĩ ngatho andũ aingĩ matirĩ na ngatho kinya mbere ya Ngai kinya ũgĩthiĩ kũhoya ũratwara mararamiko na Biblia ĩroiga Ngai nĩ aigua mahoya Ngai ndaiguaga manegene Ngai aiguaga mahoya andũ angĩ matiũĩ kinya kwaria mbere ya Ngai wakora mũndũ agĩthiĩ mbere ya Ngai mũtumia nĩ gakuhĩ piũ na kwĩna angĩ American Height araigua maroyo kuma futi 5 agathiĩ kũria Ngai ũrĩ wona mũndũ ũigana tanie na ndũranjigua Ngai ũrĩ wona mũndũ hana tanie hana atĩa ona nĩ aramũthire teni ũgakora arathire teni Ngai na gũtirĩ kĩndũ atahetwo ena ũgima wa mwĩrĩ no nĩ ambĩrĩirie gũthire teni Ngai nĩ ambĩrĩirie gũthire teni kinya ũngĩ nĩ mũthuri arathire teni waga kũngũrĩra yo ngari no ni surprise nona ĩgũrwo na thondekerwo surprise okorwo ndegũ surprise wo ndekwenda ũhiki ũcio tũtigwĩtanio nawe kwaga ngatho Thanksgiving niwe hingũraga ihoya rĩothe rĩngĩaga kumwo thutha nĩ ngatho nĩkĩo tũhoyaga ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũguo tũkamba kũmwĩra we nĩ tũĩ nĩwe mũnene na niwe muthamaki no thamaki waku niguo wa gũtũra tene na tene nikio twambagĩrĩria ũguo nĩgetha rĩrĩ aigua ũguo agakena aigua ũguo agatũhingũrĩra ũtugi wake na kĩrĩa gĩothe tũkwendaga agatũhe ona mũthuri ũngĩkorwo nake ũmwambĩrĩrie na ngumo nogoci ũmwĩre ndirĩ ndona mũndũrũme ũhana tawe kũmũgana ndirĩ ndona mũthuri tawe we tarora ũrĩa wombirwo ũguo noguo ndendaga nĩwona ũguo wagoco kinya iria cikabangue ngatho icio ikauma kinya iria cikabangue ikauma nĩ ũrĩa ũganire ũrauga niĩ ndiendaga mũraihu na ndiendaga mũkuhĩ ndendaga tawe nona size ĩyo nĩyo ndendaga ũguo ĩhana niĩ kwanja njiguaga andũ makiuga 6 pack niĩ ndiendaga nyendaga mũndũ wĩna gata kanini gatumbo Bwana asifiwe nyendaga wĩna gata kanini kanyamũ keyũmbĩte ũcio nĩwe nyendaga rĩu ũraigua mũndũ no kũruta ngia waruta ngia kaba ngue ĩkanyitanyitio no ũngĩthiĩ na ũgoci mwega ũkagocaga wega biũ maũndũ makagĩra kaba ngue ĩhingũragwo kinya gataitũ karĩa ũtarĩ werwo he hĩndĩ kinyaga ũkaigua mũndũ akwĩra na gataitũ karĩa kana gakoragwo hana kena ũkaigua nĩ werĩrwo kanyamũ ũtarĩ werwo tondũ nĩ ũhotire gũcokia ngatho yatumia nĩ mũraigua ũkacokia ngatho ũkarutĩrwo na wathuri noguo nĩ wega gũcokia ngatho warugĩrwo tiga kwambĩrĩria kũria katangĩthiĩ arute kũruga kwang'ania atĩ ici mboga nĩ wekĩra maĩ maingĩ mũno waheo kĩrĩa waheo cokia ngatho wone rũciũ mwĩganithio wothe ũgakora buffet hau nĩ atĩa ũgakora buffet hau ũgerie kuga irio icio ciuma njega rũciũ ũgetherwo ingĩ ũgakora matumbĩ ma gũkarangwo ma gũtherũkio na pancake ũgakora ciothe hau buffet tondũ nĩ ũracokirie kĩ ngatho
tageria kwira mutumia waku ni muthaka wone tu uria hana na figa ni njega umwire riu no amenya wakiumbirwo ri thathita wona acera uguo kamwe nawe ona wajiko ukamwira ugutura undururitie kinya ri korogo hana tarora riu uria na hindi omwe na miaka hakwi 10 20 no ona kotari wa muona ringi riu ukamwiraga nie ni ngatho ni ndukahane muthuri ungi urahonokire mutumia aramwira riu ri ithe wa ng'ania ri kari ki ugithukire uguo thiku ici ndunjira ndi muthaka thiku ici ndunjira ndi mwega kari ki nake ithe wa ng'ania arakimwira kuma ndahonoka ni ndatigire maheni ni njaragia ma riu ucio arathukia horo ikihonoko giki ucio kamucie gake gakambia kunyua mai atia akambia kunyua mai uguo arera mutumia kuma ndahonoka ni njaragia ma ni ndatigire maheni njaragia ma mutumia agakeigua ni athinikana akaigua thinikana ni wega gucokageria mundu ngatho ukera mundu ona okoro itinahia wega nigetha rucio ikahia wega ri tacokia ngatho wone rucio igakarangwo wega uri utari wona rucio maundu magakorwo me mega point ya gatatu kuhoyaga kuringana na wendi wa Ngai ni wega kuhoyaga God's will wakora mundu ehingite na arehingira muthuri wene ati atuike wake hau naho ni hare wakora mundu athie karura kwanja kwe andu mendete guthi karura na guku ngongu kirima arahoera muthuri wene ndikirima na ni muthuri wene arahoya hau ni hare oime gwake hau ni hanyita atuike wake hau ni hanyita na ati Ngai ni araririe Ngai uriku kirikaniro-ini na ni akitite ihiko ugakora mundu ucio ahoya kinyume no hiki no ria Ngai ugite arenda ume gwake wakora muthuri ungi nake mwanake tondu mutumia uria wira na ni wene ucio ni we arenda mutumia uria muige muthondeke atumia ayo rona mekirite nguo guku mathakarite na moe gukinya na mikanye kwi athuri mamakirireirie muno hindi ria matoi gwikira mikanye na matoi kwihumba ni kuhumba mahumbitwo ni arume angi ugakora mundu arenda ucio muhumbe ndekwenda kuruta wira wa kumubundithia ni wega mundu ku invest na kumenyaga kiria arahoya ri am I praying according to the will of God tondu Ngai ni atite ihiko ni atite micie kotangihoya Ngai akuhe muiritu withondekere riu mundu arenda muiritu wiigite wina gakari karia kanini kareto Academio arenda academio muiritu uratwarithia academio ucio niwe arenda nigetha abatara kumuhoya ngari akaheo akamuhe Is it the will of God? Ucio akiri mutumia wene ona iritu aria murandika list nene tindirenda mundu wina ngari wina nyumba wina ki gutire mwanake wina ngari na nyumba wakite me thukuru aria makite ni athuri aria makite ni athuri gutire mwanake icio qualification ndiraigua ikiandikwo gutire mwanake wina cio nyitana na mundu muthukume nyitana na mundu thukume na nyitana na mundu mwake nyumba na apostle ni wauga wega thirikari ni rekire wega horo wa turia ni mere ni wathira wakinya muico ni wakinya muico we ati urenda kuhika tondu kwina indo ati utege mundu ati kwina indo gutire kindu ta kiu riu wahika ni wethe ciaku akorwo mwathukume wethe ciaku ona ni kuri cross ingi watho-ini ucio yugaga contribution yaku ni iroragwo thiini wa marriage wa contribute ki urauga ati ni ngorona ngimiaka 10 twagio kugayana gatagati wapi horo wa mutegano is over no horo wa kurehaga twana uguo na ihenya ukona mundu arategati twana nigetha akagairwo indo ni wakiria mwaki huko riu ni gwathuka riu ona kuria wakiria mwaki ni social media kuria wakiria mwaki ni Kameme TV na tondu ihinda riri oho muthenya wa Friday muthuri twendete muno Bishop Michael Wanderi atinda mathiko araheoete ahũrie thimũ kĩndũ thaa 10 ũguo anja nĩ egũcererwo
na njira Apostolesia hau maundu mothe ni meguthie wega Yes. na ndacokia ngatho agoka Friday nawe akirikia Friday uguo okay continue Yes. no horo ucio Thank you. ni to tukwendete muno Asante. na ni tugutiite muno Asante. wakinya synagogue ugithiria ashirika synagogue Yes. na tondu na Reverend Monica Thiani mutumia twendete muno nake mukurino wakura ndaguriti Yes. atuhunjagia tugakena muno niguo ngona muini twendete na niratwikire mutungatiri Yes. etagwo Pastor Mirugi Edition Yes. nake ena ndomereri yake thini wa buri wa Kenya Yes. ari haha niguo ngacoka ngona message cia ingĩ muno tondu mundu gwitwo Reverend Alice aranjira powerful Yes. na ndugato ya Ngai yukage kaingĩ Thank you. Reverend Teresia Teresia Thuo uyu ni wa kuria Duberi ni wa Duberi ni murata witu muno ni mwendete muno aranjira iyo ndungata yes araigua uhoro ukiingira kuingira thank you Bishop Karanja yes murata wakwa muno aranjira mitambo-ini muno na ndi mukene muno thank you muthuri wetagwo John Stonic best if ena kambuni etagwo best if aranjira mitambo-ini ni moyo akanjira ndungata iyo hari undu yoiga na ni yanjaka muno uhoro wa gucokia ngatho na kiugo ni giki yes cokia ngatho ni uri uri mweri wa January ugithiririkira ona mweri wa February ira Ngai ni wega ni uri ohana ni kiria kuhete na kiria kuhete no gima mwega wa mweri yes na utiga gucokia utiga kunuguna tiga kunugunira Ngai tiga gutinda ukiuga riu nie ndirabatara go ndinona mwaka wa 2022 ni gucio ni urarikire na ndinateithika no kiria gitumite wae guteithika ni kunuguna na kwenda kindu gitari gigiaku hoya Ngai akunyitithanie na kiria gigiaku ndugituhoere na utuhe namba ya thimu nigetha tukuhe wabe uthi nayo ugitwirorere wi handu nyumba na Friday ndakunyita ugeni yo ringi thank you nigetha ndugato yarika u continue na message asante thank you so much maritwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani hari hadio na kanitha ni Synagogue of Hope Church ritwa ria kanitha ni Synagogue of Hope Church ungienda kwaraniria nani no uhuthire thimu ino 0722 33 71 40 0722 33 71 40 jitekeria tuhoe nawe na Ngai ni egukurathima mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarekereria kiugo giaku torio gugikirite kanua-ini gakwa mwathani ndahoya kiugo giki kihonia andu aku baba kihe andu aingi kirigiriro na gitume andu aingi makuone na njira ya mwanya aria mwathani me mahoya-ini itikira kumacerera itikira kumacokeria itikira kuigua kiriro kiao mwathani uturi ogocetwo thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeri ngatho ni Kameme TV na timu ya kigoco itongoretio ni Martin Janet ni ndahoya kirathimo giaku Ngai kiria gitaumagwo thutha ni kieha itikira kumeka wega na kumarathima na ni thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho amen kuria Facebook twina andu aingi muno twina makiri andu magana mana matwiroreire Penina Ndungu ni akenio muno Agnes Irungu ni akenio ni uhoro ucio araiga ni kwanyitana o rimwe Maina wa Toi ni akena ni uhoro ucio Lucy Duta ni akena ni uhoro ucio Nancy Muge ni akena uhoro ucio ona Lucy Duta araiga amen na handu acio othe na aria maraturora makiri ma magana mana marorete magana matano ni gukwenda na gugutia he mundu gwiga cokera namba iyo ya Apostle namba ni 0722 33 71 40 kanitha no hora Synagogue haria Kasarani hadio wakinya hadio kanitha wi hau thank you na muthenya wa Wednesday ni ukoragwo na deliverance one on one na ni wonaga mundu imwe kwa imwe nigetha ikuhe na mundu aragerera megie hitho arenda kwanika mbere ya kirindi kana mbere ya kigongona ukamwona haria wabici na ukamuteithia na tukaraniria nake o muthenya ucio wa Jumatano ndimwira ni uteithĩtie andu aingi na makahe wĩra ucio Ngai akurathime thank you Kameme TV muthigi wa rwituma na Apostle Teresia Njenga ithari ria mbere na ni wega ciugo nicio atuhe ithari ria keri nginya ci hande thaa mugwanja nguhariirie maundu manene muno ndukagerie gukoma guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rwe uria gukuririkania ni ati 150 ndihete mundu ona umwe ithari ria keri pipi number nino ithiini wa screen ni yaku ya 50 70 90
ndeke citigarite nigetha ciehande haria thaa cigana haria thaa thita nigetha maundu makorwo mari mega. He muhotani ungigwethana nake, pipi number ni 50 70 90, account ni K, maundu makorwo mari mega gwa Kameme TV muthigi wa ruri. Tengera hau ujikiria ciringi 99. Nina ni Martin wa Janet guikiria ciringi 150 na oho jikiria andu 10 bonathi ya ciringi 100 10 tondu guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Oho ri ni ngwiri ithaa ria mbere ndakwira ati na wale mendete wini wa Martin wa Janet, aria matiaga kiheo giki, aria maigaga mundu uyu wa Ngai ni arutaga wira mwega, tabarira ino ni njega ni murathimaga. Ngwiraga supporting yaku no ino thiini wa thimu-ini yaku ukaigira ukahihinya *811 335 hash, ukahihinya thimu yaku *811 335 hash. Na weka uguo ri ithu na ithue he murata witu utwiriria atiriri Martin wa Janet credit gia andu 30 uthio mahe o ithaa uhe andu 10 ithaa riu ringi andu 10 ithaa riu ringi andu 10 Apostle Job na sirio haha na ithaa riu ria mbere no wikiria andu no maikiria ngiri na ithaa riri ria keri ona no tukumaikiria ukuhinya thimu yaku *811 335 hash na yo message yo utwikirie kwi namba ya 0723 328 846 tugucokereria tukwina rwimbo rumwe kana igire nake Reverend Monica Thiani mukorini witu twendete bururi witu wa Kenya onake na ndumiriri kuma kuria Ndaguriti nigetha tuigue niki atureheire tukiriki ithaa ria ringi nake ni Dishon Mirugi nguharirie maundu manene muno reke mwerekera wakwa kwonererie tucokererie na mwago. Mashabiki ma Martin wa Janet aka mundu aka mukorino ungenda rwimbo ruru rwitagwo guthengerera nja-ini ciaku ndinogoca gwakena ciugo cia rurimi wakwa ire motu muhinyu igikumandira ki ona ndirahuge ndire yukiogoci mwene nyamu iria no ruci ririma-ini ungihuta no nyite imwe yacio uthinje huria wihonererie na njogu ona ndutari uguo yukio si wakwa. Oya thimu uhihinye *811 335 hash arata kumaigua rwimbo rukiina rutwike irio ciaku waria wahona ndukandige na henwa.
ndigane na mathina ngirwira mwathi wakwa kana ndirokwenda Ukamwone ukawakatilizo utiro takamenya Nagenda yakejera nalikenda uiwe nakenda ogari uradoramoyo naliendo biradeno nakiuga kuya matu Tutoka mamondo na moyanere wakwa Nakia maitho na thutha ngararia toleno Taragino ciathe ona ikeno cia thino Kĩrigwo rĩu nĩatia ndigane na mathĩna Ngĩmwĩra mwathi wakwa kana nĩũkwenda
gutire kundu kungi ukigwa mwago wa kigoco kiega ukaigua indo irahurwo wega ni andu mena mubacirira wa muhurire ukaigua keyboard ikirira wega natha ukaigua rhythm ikirira wega ukaigua bass ikiaria wega gwaku nyumba ukaigua drama ikiaria wega tondu giki ni kigoco live na kigoco live ni kurehe music yothe hamwe na ohoga kurehera ndungata cia Ngai ugakorwo gicigua ni tondu ikoragwo ikesha nene thiini wa tabarĩra ino nginya cihande thaa 7 ni nani mutwarithia wa tabarĩra ino njitagwo Martin wa Janet kuria guothe ugikorwo uri message number ya 21182 kuria Kameme TV Kenya ngona message ni nyingi muno ona Facebook ya Martin HSC Martin Janet HSC ngakona message ni nyingi muno ngacokia ngatho ngona Reverend Monica Viani harĩrĩirie muno nake egotuhe kiugo kiria Ngai amuhete muthenya wa umuthi I introduce atwire arenda kwaria uhoro wake tucoke turuge itha tumuhe ndagika ciganona nake tumuhe ihinda tukirikia haria mwisho-ini ni my brother witagwo Miruge Dishon nguririkania Farmhold Venture Limited nao ni kambuni yukite na mururumo munene muno na maturugamirie tabarĩra ino mena mugunda mweru muno marawita Pema Gardens Matu ano kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass mena offer ya 50 by 100 marawendi na ngiri 300 magakura rehe ngiri 100 ici gitukuhe mieri 6 riu githikiriria mwoka mwita chama mena discount kwi mai kwi na thitima na oho mugunda uyu kwina mukawa wi hakuhe muno marawita Masingini Resort open day ni mweri 11 February magakwira no waranirie nao andu ani ehokeku muno ni tondu ni kumaria ndokire haha wari ha mbeca ciaku ciarika makuheaga title tondu mugunda ni title na kambuni ino mugunda wothe uguritwo ni ndi muina ni nyoneire makihera andu title na nguraga no nginya wike research kambuni ino ni heanaga title kana no mugunda yanagirira riu ino itagwo Farmhold Venture Limited makoragwo mari andu ehokeku na nikio mokaga ha kigoco-ini ni getho kamenya nima andu ani ehokeku namba ya thimu nino ni 0704 namba ingĩ ni 0707 aranirie nao thaa ici umere Martin wa Janet ni aiga mwena mugunda wa 300 na ndirawenda wamariria na namba iyo maundu magakorwo mari mega asanti sana nyume mitambo-ini na nyume Reverend Monica Viani ahunjagia kure Dagureti na ni mutumia tutite muno arutite wira wa Ngai muno ndiramuona o mweri Januari ino yothe ahunjitie kure Dagureti reke ngwire akathi haria Dagureti kwa nyama akarorongania andu rucini makiruta biashara ciao akamera ni hindi ya kwariria Ngai ni hindi ya guthaitha Ngai bururi witu wagire biashara citu cikwagira twathaitha Ngai twarehe ugoci wa Ngai ngoretwo ngimuona agithiruka thiini wa center icio akiaria cia Ngai na ni ngamwenda Ngai gadunga eno ni tuguturana hamwe nayo ni tondu wa uria iraria ciugo cia Ngai thengio Tambe Kinyanjui mwini twendete ni gwikwo mitambo-ini Ngai arokurathima na gwike maundu mega no akanjira unangoja sana mtumishi wa Mungu ona yore kira rugambi rwa Martin wa Janet ithaa riri ngi ni tukunegereria credit kana ithaa riri kuna andu 10 turahe credit ya ciringi 1,1 andu 10 ugura hinya thimu yaku *811*335# nayo namba iyo message ya kurehera ugatumira kwi namba ya 0723328846 tugagwikiria credit ya ciringi 1,000 na ndona Reverend Tricia Thuo wa kuma kure Kiambu ni ajikiria message wewe na credit ya ciringi 1,000 Reverend Monica Viani niguo Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai witu ni mwega karibu sana thengio muno tunakupenda sana asante sana na nyambe gucokeria ngatho niguo ni wira uria ukoretwo ukiruta niguo na umuthi ni nyonire andu ni makwenda niguo status nyonire wikiritwo ni makiria mandu 100 guthi na iguru niguo ati ni roka gwa Kameme niguo ucio ni wendo munene muno niguo ni kuga andu ni makwendete muno niguo na ni tugutiite muno thengio muno na wita mukurino witu wita mutumia witu wita ndobora witu ni uratukenia thengio muno ni wira urarutira bururi wa Kenya ukauhoera ugathie kuria market tari ndirakuonire wina crusade nene muno urarokete thaa 2 haria Dagureti hanyama kuria nyama ithinjagirwo uramera ono ko tuguthinja nyama ono ko gwitagwo Dagureti kwa nyama tutigane na nyama
Twambe tuhunjie Ngai. Twambe tugoce o hamwe na kanitha waku na ashirika kwĩra marathima. Amen. Karibu sana introduce kĩrĩa ũratũhunjĩria. Tuthi na mbere turugeitha hanini tucokererie. Thegio we uratwirorera ngitagwo Reverend Monica Athiani na hunjagia ara itũra rĩa Grace Center opposite Clinton Hotel na kanitha witagwo Revelation Power Ministry. Natagwo Martin wa Janet Waiga ni nduĩte matua ma gũtungata na ma kũhunjia Ngai. Ire nĩ ndĩrarokete Gĩkũyũ tene mũno gũthiĩ kũhunjia Ngai na andũ a Gĩkũyũ Ngai wa mwaro marathimo. Maratigire gũthondeka ngari, maratiga makanga na matereva maratiga wĩra wao mambe moke maigue kiugo kĩa Ngai. Ndingiona kari ũndũ wa kawaida nĩ ndĩ na ngatho cia mwanya ingĩcokeria andũ acio mũno Pius Pianist na Julius wa Kĩgoco andũ manyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ na njĩra ya mwanya mũno. Ngai wa mwaro marathima. Kĩrĩa gĩatũma njoke Martin mũthenya wa mũthĩ no tukũyũ ndoka kwĩra andũ a Ngai atĩ no rĩtwa rĩa Jesu tu rĩkaga maũndũ manene. Tondũ ndarĩ ona kĩrĩma na ndarĩ ona nduma agĩũka kũhingia irĩkanĩro na ciĩranĩro cia andũ ake. Mahinda ma andũ mena mĩrigo mĩritũ mũno. Mahinda ma andũ nĩmakuanĩtie maũndũ maingĩ mũno. Twarora nĩ mũico wa mweri nyũmba nĩ irabatara kũrĩhwo. Ĩno nĩ cukuru kwanja andũ a CBC mena mĩrigo mĩritũ mũno, mambe magũre uniform, magũre mabuku, marĩhe cukuru. Koguo nditi nĩ nene mũno na nĩ njũĩ andũ aingĩ no morwo nĩ hinya, no mone Ngai kataraigua mahoya mao, no mone marĩa mahoete karĩ matũhũ. Rĩu Reverend Okoti kwa mũthenya wa mũthĩ gũkwĩra tu no rĩtwa rĩa Jesu nĩrĩo rĩkaga maũndũ manene, nĩrĩo rĩrũagĩrĩra andũ a Ngai, nĩrĩo rĩhotanagĩra ndungata. Tiga kwagaga na gũturura tondũ gũtirĩ rĩũrĩro rĩngĩ. Rĩũrĩro no kũrĩ Jesu Kristo. Atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Rĩu ningĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ nĩkuo tuthũraga ithima cia maĩ. Koguo ruo-inĩ rwaku na thĩna-inĩ waku, mĩnyamarĩko-inĩ yaku, ĩno nĩyo Jehova Ngai arenda gũka gũkĩra. Na rĩrĩa mũndũ akinyaga mũico, hau nĩho Ngai witũ okaga akoya mũndũ na igũrũ akamwambararia na akamũtĩithia. Rĩrĩa Musa makinyire iria-inĩ, ciana cia Isiraeli ciehũgũra, ciona Firaũni okĩte na mbũtũ nene mũno, makĩũrwo nĩ hinya, makĩaga kĩrĩgĩrĩro, makĩaga handũ mangĩũrĩra. Na rĩrĩa matetirie Musa, nĩ kũrĩ ciugo Musa merire atĩ inyuĩ gĩkirei tu na mũrũgame oro ũguo muone ũrĩa Jehova Ngai ahonokanagia. Ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ ndoka gũkwĩra ũkire ku, ndoka gũkwĩra weterere Ngai, ndoka gũkwĩra weterere hinya wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ ndegũgĩtĩra gũka gwĩkĩra maũndũ manene. Jehova Ngai ndegũtĩra kũrũa mbara yaku, no egũkũhotanĩra. Kĩrĩa gĩothe ũmũhoete gũtarĩ nganja no egũkũhingĩria. Rĩrĩa wahoya Ngai mũno na wona kakirĩte mũno, ndĩenda gũkwĩra nĩ arĩ wĩra akoragwo agĩkũrutĩra. Ti atĩ mahoya maku ndaiguĩte, ti atĩ ndaiguĩte kĩrĩro gĩaku, ti atĩ ndaiguĩte rĩtana rĩaku, no hena wĩra arenda gũkũrutĩra. Na wĩra ũrĩa arenda gũkũruta ũtukũ wa mũthenya arenda kũgegia ngoro yaku, arenda kuoya ngoro yaku na igũrũ, arenda gũkũgiria maithori, arenda gũkwambararia tondũ Jehova Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩwe wambararirie Hana, nĩwe wamũthengeirie kĩnyũrũri, nĩwe wamũheire gĩkeno, nĩwe watũmire ngoro yake theke rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Aroka gũgwĩkĩra ũguo wĩrirĩirie, aroka gũgwĩkĩra ũguo batarĩte nĩ gwĩkĩrwo, ũguo nĩguo Jehova Ngai arenda gũgwĩkĩra tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Isaia atwĩraga wega maũndũ marĩa Jehova Ngai ekaga tene ona rĩu no ameke rĩngĩ. Ũguo ekire tene ndacereirwo nĩ gũgwĩkĩra, ũguo arathimanire tene ndacereirwo nĩ gũkũrathimana, ũguo agiranirie maithori tene ona rĩu no aroka gũkũgiria maithori tondũ nĩ mwĩhokeku gwĩka ũguo rĩngĩ. Ndarĩ anyihanyihĩrwo nĩ hinya wake, ndarĩ aga gwĩka ũndũ ũrĩa erirĩirie, gĩkeno gĩake ndarĩ aga gũgĩkinyĩrĩria kũrĩ ndungata ciake andũ arĩa othe mamweterera. Nĩ tondũ rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ rĩrĩ hinya wa mwanya. Ũguo atemire njĩra iria itune, ũguo nĩguo gũgũtemera ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ kũrĩ nyũmba ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ. Ndĩrenda kũmĩarĩria thayũ ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ, nĩ tondũ no rĩtwa rĩa Jesu rĩngĩhota kũheana thayũ. Mũndũrũme arakomeire kĩbarĩ mĩaka 38 na rĩrĩa Jesu arokire hau kĩbarĩ-inĩ kĩu ndanabatara mũndũ ũcio athikaria-inĩ ka Bethisaida, no rĩtwa rĩu tu rĩratũmire mũndũ ũcio kĩre na rĩtwa rĩngĩ tondũ rĩu nĩ rĩrĩ hinya warĩo, nĩ rĩrĩ maũndũ manene rĩkaga. Kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkomeire kĩbarĩ ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ, ũrarigwo ekumĩrĩra kũ, ũrarigwo arorete na nakũ, nĩwe ndĩrenda kwarĩria atĩ to thibitarĩ no rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩiganĩte rĩkũhonie. To nginya ũthiĩ ũgakombe iroko, rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩiganĩte gũkũrĩhĩra rent thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũtarĩ na mwana nĩwe ndĩrenda kwarĩria ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ. Tiga gwĩthĩnia rĩngĩ, tiga gwĩtanga rĩngĩ. Mũtumia mũcenemu aranyitire ricogeni thĩinĩ wa nyũmba yake, enire ararekereirie rĩtwa tu. Mũtumia atarĩ mwana wa kahĩ
aragia na kana gakahi muthuru wake mukuru kundu gutari na kirigiriro gutiri undu ngiarisha arekire no kuga mwaka uyu ungi kimera ta giki ni ugakorwo na kana uguo noguo ndirenda kuga ati mwaka uyu ungi indata riri ni ugakorwo na kana ni ugakorwo agitheka ni ugakorwo wina thayu ni ugakorwo agikunguia no tondu wa ritwa ndirabatara ngugaragarie ndirabatara ngwirira ritwa riri rika maundu manene riri ria bararanagia riri riteithanagia riri riheaga mundu ngumo riri mundu atoragio uthomete nginya kwa nyumba yanyu mbia nginya nirio ndirenda gukwariria riri nirio rigugutithia riri nirio rigukwambararia hihi we ni wagukorwo wi wa mbere kugia na ngari korwo wi wa mbere gathini wa nyumba yanyu we ni wagukorwo wi wa mbere kuiga biashara na kwandika andu anyu no tondu wa ritwa aria metigagira ritwa riri Jehova Ngai ni amahumbaga thayu Jehova Ngai ni ambambararagia na kamateithia ritwa ria Jehova niguo he muini waini akiuga ritwa ria Jesu ni ritwa rinene ritwa ria Jesu ni ritwa gutira makania ni uhingiirwo nyumba no ritwa ria Jesu riaria gutira makania ciana ciaku itinathie thukuru mweri wa Januari ni iraingatirwo no ritwa ria Jesu ni rikwaria Reverend Monica Thiani no tuguthi na mbere na kiugo kiu tugicokereria tukirikia kuma buriki ndagika imwe tu nigetha twambe tuonjorithia oro hanini nigetha na tuone mushara ni tondu ngwiraga twi haha andu amangiaga mushara mwisho wa mweri ndungikamwona haha ona Martin wa Janet yake kuigua kanyamo karira thimu-ini kiri ungijetha haha unjage no ni wega turi he biru nigetha tucokererie na ngumenyithia ithaa riri ria mbere na ngona pianist emitambo ni akanjira hey my reverend good word thank you very much ni ako appreciate na ni akena muno thank you pianist ni ko emitambo ni ngona wa packet andu ni makenete ginya kuria Facebook ginya kuria Kameme TV Kenya message ni nyingi muno ona kuku Kameme TV milioni ni tuiroreire cirakena muno ngona message namba 21182 riu ni wega kuririkania ithaa riri na giko producer ndagika citigarize turuge ithaa no nyonere andu acio eri ithaa riri na ithaa riu ringi acio ucio kuriaga ndehera haha February number ni 50 70 90 turuge ithaa February number ni 50 70 90 niga turuge ithaa andu acio eri ungimanyita my director igikonfirm wega muno ithaa riri nigetha tukiruga ithaa ria thaa thita nigetha mashabiki maria matwiroreire ngoro ndigarite na ngiri 150 na ngoro ndigitwo na ngiri 10 kuri andu 100 kuri andu 10 ciringi ngiri 100 icio ngoro ngimanengereria baby number ni 50 70 90 account ni K ugatuma maita maigi nina ni Martin wa Janet nga confirm kuri computer area ndirona my producer my director makiamukira ahotani nigetha majikirie na haha tondu wira ucio niguo mahetwo na gutire mundu hetwo kuga atengania ni wongiria mbeca ici gutire mundu hetwo atengania ni wongiria mbeca ici gutire ono umwe mbeca ici ngwiraga giki ni giuthi ni kuigirira na ndukana nduire tonyonaga rimwe andu makahura wa Janet ndirikiria maita meri matatu ndire kindu ndirarire ndukana nduire ona ni ndikoragwo ngimenya no ukuria tau ndira njikirio muhotani na muhotani ucio guikirio screen-ini nguhe wira wa ma Ngai uria wombire iguru ni ndimoi ona ndiuiritwo ni riri kuriroka riu thaici njeteire ritwa riu eko njeteire ritwa na unjirage ati muhotani ni ukoragwo ukimenya ri riu ucio ti kunduira andu ira cira wa maheni riu agiko thaici ri my director arethana na muhotani ni tondu computer niyo yugaga na giko ritwa riu riti aikorwo ritwa riu tirio matingire haha tona ni kuheo maheagwo ritwa ni computer baby number ni 50 70 90 account ni K ugatuma maita maige riu muhotani ucio Alex Njoroge wa ithaa riri ria keri Alex Njoroge na ni muhotani ucio ndikumenyaga ni woroka Alex Njoroge no muhotani witu wa ciringi ngiri 150 na gikorwo raini-ini nama no wega confirm nigetha aranirie na mashabiki maitu ajirekane na mbeca icio na ajire mwena uriku turuge ithaa onokorwo ni tukiriti ndagika imwe kana igiri thank you my director na producer no nginya tuthi na mathaa uria mahana Alex yeha hello Kameme hello we mwega my brother
Etikoru. We mwana uri ko baba itu. Nyende mwena wana guku kundu gwitagwo Kabete. Njitagwo Martin wa Janet. Ni hari undu weka tabarira ino. Weka atia? Nguthiite kuria gwa Paybill. Aha. He business number ndekira 50. Aha. 70. Aha. 90. Riu ndamenyithio atiriri. Ati Alex Njoroge niwe muhotani witu wa keri wa ciringi 150 nima? Niguo. Cie thimu-ini yaku? Ndaciona ndacia. Mbeca icio ni ciaku? Twakunengera na ngoro theru. Uguthite maita maigana? Ndona 150. Uguthite maita maigana? Uguthite maita maigana? Uthite o mana ndiguthite maingĩ. Maita mana? Ngai arokũrathima. Asante. Tugucokereria ithaa rĩrĩ ngiri ndatigwo na 150 na 10,000 andũ 10 na icio no ngũnengereria mũndũ ũrĩa ũgũikia ciringi 99 nĩguo paybill number ya 50 70 90 account nĩ kei. Tucokereria tũthiĩ na Monica Biani. Kameme TV. Rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, Taitũ nĩ tũkũruta na tũkĩmwĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgwaka mũkawa mũnene mũno kũrĩa Nanyuki na mũkawa ũcio nĩ wanjĩrĩirie na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete twĩka mũheani. Ngai akũrathime. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Gĩkĩ thĩinĩ wa kwĩgereka rũraya turacemania na Catherine Mwangi barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa South Africa. Mũkenya wothe ũkĩte South Africa kuma mweri 1 wa January matiroka na visa. Gũkũ mũciĩ tũraranĩria na Tony Ng'ang'a ũrĩa wacokire bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Dubai na kwambĩrĩria wĩra wa taxi. Nĩ wega ũthiĩ nĩgetha ũhote kũlearn maũndũ maingĩ mũno kũrĩa. Kũu no kuo mũndũ nginya agĩaga na business idea. Nĩ tũcemanie mũthĩ wa kiumia ciehanda thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ wa Kameme TV. Rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, Taitũ nĩ tũkũruta na tũkĩmwĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgwaka mũkawa mũnene mũno kũrĩa Nanyuki na mũkawa ũcio nĩ wanjĩrĩirie na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete twĩka mũheani. Ngai akũrathime. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ
na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Yeah.
tukarathimwo batakinye kirima iguru tugatemanie na mwene hinya ucio mutungi akirathime ikiwa kwanyume na ina mweru kuria Facebook ero murathima na mwike maundu mega tugacokia ngatho thaici na ngona kuria Facebook ero murathima Mary Kamau ero ngai amwike maundu mega Ruse Duto rio hau na rĩothe matutumeire message nyingi muno ona guku gwa Kameme TV kwi namba ya 21182 na rĩa marathi na mbere na gutuma ciringi 99 niguo pepi namba ya 501790 tonda mwere ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũrĩkĩrĩria na nĩrara salama na ngwĩre ithaa rĩrĩ nĩ mwaki tondu ithaa rĩrĩ nayo ndungata ĩno gwĩtwo Reverend Monica Thiani akiuga arĩkĩrĩrie message ĩrĩa Ngai witũ amũhete nake Dishon Mirugi akorwo agĩingĩra haha ndungata ya Ngai mwaki-inĩ tu kũharagania magego na rĩu nĩ arahunjia mũno Mirugi Dishon rĩu nake nĩ ũkũrĩkia harĩa mũico nĩ tondũ tugaga twambĩrĩirie maguta tũkĩte rĩu nake nĩ mwana witũ tukamunyitire tiguo kabisa tone mwana witu nake akariki ti wega riu tugacokia ngatho ona nĩ gwĩtĩkĩra ũguo na kwĩnyihia tondũ Reverend Monica Thiani nake ndungata ya Ngai bũrũri wa Kenya mũnabii tũtĩĩte no nginya tũmũhe ihinda na tũtigĩrĩre message yake nĩ yarĩkĩrĩra na ũthi na mbere na kũndũmĩra ciringi 99 nĩguo baby number ya 507090 account nĩ K tũgĩcokereria kana ithaa rĩrĩ kiuga rĩrĩkĩrĩre he mũndũ kũnengereria ciringi 150 na nengere andũ 10 bonathi ya ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ ũguo ndũkaiguo wĩna thĩna harĩ ũrĩ twandĩkĩre na wewe hau ũguo nawe umuthi ngwirire ndina andu 10 na ithaa rĩrĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ tuhete andu riu andu 20 o mundu ngiri riu ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ oko ndwĩkĩrĩte rũgambi rwĩtagwo ndũkandige na henwa urahihinya thimũ yaku *811*335# urahihinya *811*335# ugatũma rũgambi rũu
we namba ya 0723328846 hena murata witu twirire wikirire mashabiki maria makwendete shiringi o mundu 10,000 ndaheo andu 100 andu 30 reke mwerekera wakwa kuonereria tugirikia uguo nake Reverend Monica Thiani arikie message yake nake mundu gwitwo Dishon Mirugi aingie ndani ya nyumba. Mashabiki ma Martin wa Janet aka mundu aka Mukorino ungenda rwimbo ruru rwitagwo guthengerera njaine ciaku ndinogoci gwakena ciugo cia rurimi wakwa ire motu muhinyu igikumandira-ki ona ndirahugendire yukiogoci mwene nyamu iria noruci riri-maine ungihuta no nyite imwe yacio uthinje huria wihonererie na njogu ona ndutari uguo yukiogoci wakwa oya thimu uhihinye *811*335# arata kumaigua rwimbo rukiina rutuike irio ciaku waria wahona ndukandige na henwa. Asante sana na gacokia ngatho aria maratwira tuthie na mbere. Karibu sana Reverend Monica Thiani. Niguo andu mehoke gutia Ngai na gwitikira hinya wake umutongorie ritwa ria Jesu rikaga maundu manene na andu atuhetwo kanyaga gwitikira ritwa riri ni njui ciama na moriru no iritwanaga hamwe na ithui na gutiri kirikanio giarikanaga na mundu wake Ngai witu aria gia nganja akaga gukihingia okaga akahingia na agakinyaniria na akagacirithia Ngai witu ni muhokeku ndakwira we nerakomeire kibari miaka 38 atari ona uteithio wake atari ona umithio no ni tondu wa ritwa ria Jesu ria Jesu Kristo arakinyire hau ndanero ingire karia-ini ringi no kibari ria kiarerwo owe no kirenetware ni tondu wa hinya wa ritwa riu nirio ndenda gukorera utuku wa muthenya wa muthi niri gucenjia maica maku niri gucenjia muturire waku wona warihoka tiga kuingia ni school fees Jehova Ngai ni agutema njira Jehova Ngai ni akuoya na iguru na ni egukwambararia mandiko maigaga atiriri ni kwari muthigari munene muno wa mbuto ya Suriata uria watumaga andu acio ria mathi bara makahotana na magatorania matire mahotwo riria riothe na korwa atongoretie bara ya andu acio na ni mathire kundu na magitaha muiretu mwari Muisiraeli na mandiko maigaga riria thire thiini wa nyumba iyo agikora muthuri ucio murwaru na akira mutumia wake na agikora mwathi wakwa no etikire tukamutwara gwitu ni tondu ni kuri mundu wa Ngai ni tondu ni kuri munabii wa Ngai ni risha igwire komaiga muthamaki ria atumirwo marua agitambulanga nguo ciake Elisha akigwa ruo runene muno amenya we ni mundu wa Ngai na ni ahetwo hinya wa kugaga ni ahetwo hinya wa kiugo kiu nikio ndenda twaririria utuku wa muthenya wa muthi kwoguo thinani athamaki-ini wa keri kamwarika 8 karaiga atiriri na gugituika atiriri ati Elisha mundu wa Ngai aigwa ati muthamaki wa Israeli ni atambulangite nguo ciake akarekia mundu he muthamaki akaiga atiriri ugutambulanga nguo niki ni arekwo ke hari nie riu ni akumenya ati guku Israeli ni kuri na munabii tondu ucio Naamani agigithii na mbarathi ciake ona akirugama muromo-ini wa nyumba ya Elisha nake Elisha akimurekeria mundu akimwira atiriri thie ugethambe Jorodani methamba 7 naguo mwiri waku ni ugugucokerera na ni uguthera na riri Naamani akirakara agithie akiugaga uu atiriri ningwiciritie ati titheru ni kuma oke hari nie akaire ritwa ria Jehova Ngai wake arungie oro uguo acoke athunguthie guoko gwake iguru ria handu haria harwaru ago githie njui citu cia bana na faripari tijaga gukira mai mothe ma Israeli githe ndingithamba kuu there agikigaruruka agithie angurikite na cio ndungata ciake ikimuthengerera ikimwariria ikimuratiriri baba riu ri korwo nabii ucio gukwira undu manene ri githe ndungigwikite githe ndungikire makiria riu akwirire u withambe uthere hindi iyo agikigaruruka agitobokia 7 Jorodani
ota uguo mundu ucio wa Ngai aigite naguo mwiri wake ukimucokerera ukihana ota mwiri wa kana kanini agithira ritwa ria Ngai twiro yogoci ndaiga tundienda twari horo wa kiugo kia ritwa na hinya wa kiugo kia ritwa ni tondu rikwa ni rika maundu manene na tuigwa mundu uyu uraririo na amani ndari mundu munini riria riothe mathiaga ita-ini atongoretie ita riu no nginya ita riu ringiahotanire no nginya ita riu ringiatoranirie na riu Naamani akirwara mangu na mangu matiare na ndawa kuguo warwara mangu muico waku no gukua kuguo Naamani ndai na kirigiriro no gugiuka muteithia thiini wa nyumba ya Naamani utuku wa muthenya wa muthi ni gukite muteithia maisha-ini maku ni gukite muteithia muturire-ini waku na nikio ndirakwira no gwitikia ritwa maundu mothe magirire no gwitikia ritwa biashara yaku ihinguke no gwitikia ritwa nyumba yaku igaruruke kiriro kia nyumba yaku gikinye muico no tondu wa ritwa ria Jesu Kristo kuguo tuku wa muthenya wa muthi ndienda gukwira wona wetikia ritwa riri ngoro yaku no irige ngoro yaku no irigia na thayu aikorwo ndukomaga umuthi no urikoma ni tondu wa gwitikia ritwa riri ati niri gwika maundu manene hindi iria Naamani aiguire ati ni kwina mundu ukimuteithia magitumira muthamaki marua na kiria muthamaki akinyirwo ni marua mau agitamburanga nguo ciake mandiko maiga riria Elisha aiguire uguo agitumanira muthamaki akimwirira mundu ucio ke tondu guku ni kuri na mundu wa Ngai utuku wa muthenya wa muthi studio ino ya Kameme ni kuri na mundu wa Ngai ni kuri na munabii wa Ngai ni kuri na hinya wa Ngai uria tukurekereria guku na no uri gukinyira hau uri thina waku ti thina ringi ni tondu ni kuri na hinya wa mundu wa Ngai ukurekereria kiugo haha na nigigukinyira maica maku nigigukinyira ciana ciaku nigigukinyira cira ucio winaguo nigigukinyira muturire waku mandiko maiga riria Naamani okire agikinya nja ya Elisha mandiko maiga Elisha daimire Elisha agitumana akimwira thio mwire wega athie getha mbero-ini rwa Jorodani methamba mugwanja ritwa ria Ngai twiro yogoci riria Naamani aiguire uguo mandiko maiga akirakara muno akiona kayagwo akiona kayairwo aririkana kwao uria konjũĩ njega aririkana kwao uria konjũĩ theru ni njũĩ kwanyu ni kwega gukira guku ni njũĩ kwanyu ni gwikagwo maundu manene gukira guku no tuku wa muthenya wa muthi ni ndenda gukwira witikie kiugo giki ni njũĩ kwanyu ni kurathagwo biu no ni ndenda witikie kiugo giki kia ritwa ria Jesu ati niri gwika maundu manene niri guthengia kiriro nigi gukurihira thiri nigi gukwambararia nigi kugiria teo nigi gukugiria maithori tondu ni ritwa rina hinya hau uraigwa kawithi muno hau uraigwa riu ni ugutahwo kiugo giki nigi kurigiria gutahwo gwaku nigi gukuya na iguru na nigi gukwambararia Naamani akirakara muno akiuria gwitu Dameski na niguo konjũĩ njega na niguo konjũĩ nene na niguo konjũĩ theru mundu uyu agaguka kunduma ni wa njũĩ-inĩ cia gwitũ niĩ ndirenda gũgũtũma kwanyu no ndirenda gũgũtũma rĩtwa-inĩ rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ingĩgũtũmire kwanyu Elisha nĩ angĩatũmire Naamani kwao no ndamũtũmire amũtũmire Jorodani nĩ tondũ nĩkuo ũteithio wake warĩ ũteithio waku wĩ Kameme ũmũthĩ hinya waku wĩ Kameme ũmũthĩ gĩkeno gĩaku gĩ Kameme ũmũthĩ promotion yaku ĩ Kameme ũmũthĩ visa yaku ĩ Kameme ũmũthĩ kũikania gwaku gwĩ Kameme ũmũthĩ ona kũika gwaku gwĩ Kameme ũmũthĩ kũrĩhĩrwo thirĩ gwaku gwĩ Kameme ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu harĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno kuohorwo gwaku gwĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ tondũ gũtanathererũka ũgũkorwo wĩ muohore ũgũkorwo wĩ mũkenu ũgũkorwo wĩ na thayũ ndirabatara gũkorwo thiĩ Dameski ndirabatara gũkorwo gethe mũnabii no nĩ kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ atĩ no ũgũtherema no ũkuma single room no ũgũthiĩ double rĩtwa rĩa Ngai twĩrohe ogoci ũhinyĩrĩrĩku-inĩ wa nyũmba ĩyo wĩikaraga nĩyo ndoka gũkwarĩria ngwĩra ndũkũmĩikara rĩngĩ ũhinyĩrĩrĩku-inĩ wa gĩa kũrĩa rĩu ndũgũikara naguo rĩngĩ ona indo ciaku itigũthũka rĩngĩ agũri nĩ megũtũmwo nĩ Jesu agũri nĩo mekwĩrehe tiwe ũrathiĩ kũmacaria no nĩ kwĩrehe mekwĩrehe tiwe ũrathiĩ gwetha wĩra we nĩ wa gũcario nĩ andũ arĩa mena wĩra koguo kĩrathimo gĩaku kĩ mũrango-inĩ kwambararia gwaku kwĩ mũrango-inĩ Naamani akĩrakara mũno na agĩtukuyana mũno andũ arĩa marĩ nake ngombo ciake igĩũka ikĩmũthaitha ikĩmwĩra wega baba na githĩ korwo werwo wĩka maũndũ manene na githĩ ndũkĩmekire no rĩu werwo tu
thi wethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani na wethambe tu maita mũgwanja ũguo tu noguo werwo ũguo Reverend arakwĩra ũmũthĩ tetĩkania hamwe naniĩ mĩrango yaku nĩ ĩkũhingũka tetĩkania hamwe naniĩ nĩ ũkũgĩa na thayũ na gĩkeno na nĩ ũkũgĩa na promotion wĩra ũcio ũrethaga ndakwĩra wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩhiko kĩu ũrendaga ndakwĩra ũkĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu afya ya mwĩrĩ mĩamũkĩre rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũrabatara gũthiĩ Dameski no nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ maũndũ mothe no megwĩkĩka rĩrĩa Naamani aharũrũkire na agĩthamba rita rĩa mbere nginya rita rĩa mũgwanja mango make magĩkinya mũico onawe ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ ĩtĩkanie hamwe nani no nginya makinye mũico no nginya wambarario na no nginya ũtĩithie. Thank you Reverend Monica Thiani nĩ tũkwendete mũno ona kuonekana mathaa maya nĩ njũĩ watinda wĩ mũndũ busy na nĩ wonekana nĩgetha warie kiugo kĩu nĩgetha warĩrie mũtumia wĩ haha warĩrie mũthuri wĩ haha ona mũirĩtu ona mwanake wa gũthikĩrĩria ona mũndũ ũragĩte hinya nĩ kũrĩ kiugo gwetire waingĩra immediately atĩ we hau ukuire ngoro tondu na tora ciana ciaku thukuru ni tondu ni urerekeire ni ukuona bithi no ndunamiona ona ni irathira ciraingatwo ona ni urare citware thukuru ure wendete muno uroria guguthie atia riwa ria kanire gwakana ngai ena ya gukumiriria ya gukuhe mwihoko na nikio turehaga ndungata ici nigetha igakuhe mwihoko nawe waheo mwihoko ugatururikana kesheno ona ndungata icio kaha ugaturociririkanaga tondu guku no kuongiona mwago munene otoyo wonaga thini wa tabarĩri ĩno riu Reverend Monica ri ndukimahe namba no mere haria wonekagira nigetha uhoe ndagika imwe na Kemeru edition oke aturikirie kiugo kia muthenya wa umuthi. Thank you. Ndakũra njĩtagwo Reverend Monica Thiani na hunjagia handa Great Center tondu wewe ũngĩenda ũkaguthoma hamwe nani ukaha audioni haica ngari namba 23B na mũico wa ni hau Great Center na tu opposite Clinton Hotel. Martin wa Janet ni ndirenda kugura macini cia kuhunjia tondu noga ni ndiraigua ndina ritana riu ria kumagaria ngumo na ndumiriri ya Ngai handu agutinda ugikombora niguo ni gukombora hoyaga ni gukombora ngomboraga onganirira tu wega wa Ngai kugo mundu uri ungihutio enda kunyitirira kioneki giki ndenda gukuhe namba yakwa ya thimu we ungihutio wende kunyitirira kioneki giki na kiria kinini kana kinene Ngai witu akuhete ugage Reverend Monica Thiani akihunjia ni hunjagia hamwe nawe itikira kuya namba yakwa ya thimu ni 0725 161 319 0725 161 319 ukienda ukatutungate hamwe nawe muthenya wa Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 7 ni tukoragwo na huduma Friday kuma thaa 8 nginya thaa 11 ni tukoragwo na fellowship naguo muthenya wa Sunday ni thaa 2 cia rucini nginya thaa 7 woka tutungate ni Joey Ngai wa muoni rathima. Amen amen twagutia ni tondu wewe Mũrungu mwega gutire Ngai ungi wana tawe ni ugegetie ngoro citu nikio twakwambararia amukira ugoci Ngai thengio ni tondu wa TV ino ya Kameme thina mbere na kumitheremia na kumihe gwitikirika mwathani onaguo bururi-ini witu wa Kenya wi moko-ini maku mwathani kanitha iria ihoyaga nama na roho mwathani thina mbere na kuirathima na guciambararia ithe witu ni tondu wewe muhokeku giturathime no twike wega no tutuge no tugi waku mwathani aria makinyite muico mahikia njiriria kieru Mũrungu mwega ni tondu no hote gwika uguo na ndunyihanyiheirwo ni gwika uguo Ngai twotha moko-ini maku Ngai twini uguturagira no tugitire na ni kurwa ithe itu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũrungu toru sindu taraiga cocokera na mbeo ya muchungaji tonyonye ndio nani guikiriria kindu onokorwo no imwe kana igire kana ithatu tugure machine icio uhunjagie wira wa Ngai niguo namba 0725 161319 0725 161319. Thank you. No thina bena urahujia na onani muthenya umwe no gukumirira rita riri ringi kuri urathie mweri wa eri utigirire Martin wa Janet onani ndoka hau turathie haria Ndagureti ndonyo riu Wednesday riki Wednesday turi Ngai arotukinyaniria ngakorwo hau na Ngai arokurathima wacoka kura Ndagureti ngithiria ashirika kuothe no mendete muno ndirama miss ugo
iconic okadaguriti tugacemania kou twambarĩtwo rĩa Jehova. Asante. Wow, Wakameme TV muthigi wa rwĩngĩ. Thank you etagwo Reverend Monica Thiani. Ngwĩra gũkũ no kuo ngĩona ahunjia agoro, ahunjia marakũhe ciugo icio, ahunjia maragũteithia mũtũrĩre-inĩ ugakinya ati kesha eno ya mathaa matatu gwa Kameme muthenya wa Friday ati ni njui station iria ingi ciothe ciekirite maundu mao, ciekirite maundu ma gwikenia. Oye, no Kameme TV yamurite muthenya wa Friday ati gutiri undu ungi tiga kwambararia Ngai no goci na kuigua kiugo kia Ngai. Ungithi station iria ingi ciothe ukona na maundu ma gwikenia na mĩrĩ ĩno itu twagikenaga. No Kameme ni kesha every Friday na Saturday kwambĩrĩria thaa 7 nginya 9 kigoco iko kihana uguo. Riu ri no wega kuririkania ndagĩka nĩ cigana itigarĩte haha nĩgetha ciare thaa 7 ngona ndagĩka cigũthiĩ 100 na kĩndũ nĩgetha ciĩhande thaa 7 na kuririkanie mbeca ndĩnacio haha cia ithaa rĩrĩ. Baby number nĩ 50 70 90 na watũma maita maingĩ ndagĩka citigarĩte niĩ na ni Martin wa Janet Dishon Mĩrũgĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe kana ibungo igĩrĩ nĩgetha nake aikĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa mwanake ũyũ witũ enayo nake okĩrĩte na mũrumo mũnene mũno na ngwĩra gwa Kameme TV na ithuĩ kĩgoco gĩkĩ nĩ twaigire nĩ twĩrũgamaga na ndungata iria nene na nini ciothe tũgacirehe haha mũkũrinũ mũgathoreki na nĩkĩo ũronire nginya mũthenya wa Friday na matũrana na ithuĩ tabarĩra ĩtigĩrĩre nĩ yarĩka. Mwangi tondũ nĩ wega nĩgetha ndungata ya Ngai ĩingĩre ndagĩka nĩ cigana ona ndakũhe ndagĩka 2-3 okite haha atunengereria gokia ndagika nini wa umuthi muthenya ya 21182 kira county ciothe Nyandarua, Murang'a ona kuria Nyeri Gitari ona kuria Mambatha Malindi kuria guothe ona nja ya bururi ona guku Nairobi kona message cingihira muno ona aria twari nao kuria OTC ngairo murathima na ndakenire muno kuigua ati ahuri biashara othe ya nyama kima ni makenire muno nikesha twekire kuria OTC ati muthenya ungi kwarokire kugurwo na gutire kuoneka mwago toria wonekire umaroria Martin wa Janet ugucokia ri kesha ya Friday ya kesha ya Kameme Ngai witu ni agutuma maina OTC. Thank you na wira warutire ni mwega andu ni makinyirwo ni ndumiriri yo ndirenda kwaria muno mundu gwitwo Mwangi toro time tutire nayo tuthie eduma yenge hamono na rio aria kane amura yure onginya ya betaro Era ona ningeli baka emo itera ndire owatigana yene ora beligo de belito yene na ora yene ora beligo de belito Melito na boata Antonio negro de Mateusuke Otire yona de malo atoyago ahora Melito de Melito otoña Jerusalem ahora Melito de Melito Mama marine gana la kame kame ole dire marine wake awodera ya me ya mode marira ne ahora merigo la merito na ote ya Jerusalem ne ahora merigo la merito
Asante sana. niguo kiugo kiroiga. Asante sana. Thank you. Thank you. Tuya ure merigo itothe merigo nigetha tuhote gutonya Jerusalemu. Ni wega ngurikanie ithaa riri nario nie Martin wa Janet na andu 10 ngunengereria o mundu ciringi 10,000 thiini wa thimu-ini yake na ni uri ukuhihinya thimu yake *811 335 hash nigetha ekire rugambi rwitagwo ndukandige na henwa latest ya Martin wa Janet mwaka uyu na ungikira rugambi ru ni ukunjikia mbere nie ministry ni ugutume thi na mbere na ngwiraga no ciringi 1 uguo riri ureka rugambi ru reka na riri urekira rugambi ru utwikitie mbere muno na ni utumite ministry no ithie na mbere na tuhunjie muno uko wena thimu yaku hihinya *811 335 hash akono wendete kigoco ya Kameme TV na message yo udumire kwi namba ya 0723 328 846 na ni guikiria credit ya ciringi 1,000 na credit ici heirwo ni murata ajira andu 30 manengererie na noguo ngwika uguo ndumira na ni guikirie my director monererie na Kemerogi yoyo Bekima Martin wa Janet aka mundu aka mukorino ungenda rwimbo ruru rwitagwo guthengerera nja-ine ciaku ndinogoca kwake na ciugo cia rurimi wakwa ire motu muhinyu igikumandira ki ona ndirahugendire yukiogoci mwene nyamu iria no ruci ririma-ini ungihuta no nyite imwe yacio uthinje Jogu oya thimu uhihinye *811 335 hash arata kumaigua ruburukeina rutwike irio ciaku waria wahona ndukandige na henwa. Elizabeth Kim, thank you kuria Facebook yoro kurathima mundu gwitwo Nancy Karaja, asante sana mundu gwitwo andu meteire mirugi muno ona kuria gwa Kameme TV muthigi wa rukwi namba ya 21182 gweterera mirugi mukaiga Martin wa Janet kigoco giki kayero gituria ni tondu wa kuririkanaga nginya mbeu njithi igoka igatuhunjiria haha nigetha bururi witu ukure na ugie njau ngwiraga arata ya itu no nginya tuikare tukimaikagia mbere ni tondu aya neo njao citu aya neo rucio rwitu na riu ona tukirehaga ma archbishop tukirehaga ma bishop ma reverend ma apostle ona pastor taya marokira ni turabatara kumarehe haha nigetha tukamarera na we hamwe na ithui nigetha umenye Kameme TV muthigi wa ruriri ni haririirie muno kurera ndungata ici na riu tha ici ndeka icio itigarite nini muno nigetha cihande haria mugwanja utumishi wa Mungu Pastor Mirugi dish ebra ono bra so tragati thayo uraumaga iguru thai thathaia Ngai thai thai Ngai thai kina nake orabo nyingi muno makenagia na Sami Ilungo wakamuhe kigongo wakamuhe. Karibu sana Pastor Mirugi. Kaishio na kwenyihia muno na kwenda mashabiki ma Kameme. Oh yes. Koma. Na wewe na
kana wina ndumiriri iria Ngai witu akuhete wariria andu aya mweri uyu ni wa Januari ni kuinikirie turawinikiria tuthie mweri wa iri na nikio njugire umuthi ahunjia nio megukorwo matongoretie kesheno tukaina hanini ahunjia makaria nigetha mweri uyu wa Januari ukirikirira tuhe andu ya mwihoko na kirigiriro riwa ni riakanire muno ciana iracokagio thukuru mweri uyu andu ingi ni ahinyiririku turorete February aria kiugo kiria gya guteithia yes wabere ni kwamba gucokia ngatho muno Martin. Thank you. Ni undu wa mweke uyu witikirite kunengera. Amen. Ona Kameme TV. Amen. Ona eroreri aitu aria maratwirorera. Amen. Ngacokia ngatho muno na kuri Ngai. Amen. Ni undu wa gukinyithia ihinda riri. Amen. Ngwira Martin Ngai arokurathima muno. Amen. Ni undu wa gucagura gutwita. Amen. Ngai acoka kuhe revelation ingi. Amen. O hindi. Amen. Ugakoragwo wina undu uraingirania. Yes. Ati riu muthe ni ahunjia maroka. Ema. Na magacoka ukainuka rwimbo hanini. Hindi ingi ukarehe Geithiraeli. Ema. Na rwimbo rukainwo hanini. Ngai arogoturiria ugi ucio. Amen. Tondu ugi ti mbarathi. Ona kana hinya wa icoka. Ema. Ona kana githomo kana kuri andu mekaga kana kuri andu makinyite kana ngumo nene. No ni Ngai uheaga mundu ugi. Yes. Martin ni wauga ciugo haha. Na wauga ati andu maragite nginya mabithi. Na andu ni magite nginya uria megwika muturire-ini. Ati ona ni kwahunjio ni andu aingi muno na gwatuika ati ni hingire manyumba. No ni ndoka kumera uu. Maundu macio no tukugerera. Na bara-ini no tukugerera. No tutigukwira bara-ini. Bwana asifiwe. Amen. Maundu macio ni tugukurana namo. To no nginya tugere kuo. He maandiko mauga thiini wa Isaia ati nduma ndumanu ni kahumbira thi. Na unyite wega uguo nduma ndumanu ni kahumbira thi. Uguo nduma ingihumbira thi ni kuonania ona ithuĩ twĩ gũkũ thĩ. Uguo magerio maria mothe me gũkũ ti kuga moka matikurana na ithuĩ. No tũgũcemania namo tondũ twĩ gũkũ. Na twĩ kwamo magerio nĩ ma gũkũ. Mathina nĩ ma gũkũ. Ona irumi nĩ cia gũkũ. Ona kũnyararwo no gwa gũkũ. Ona kũhingĩrwo nyũmba nĩ gũkũ. Tondũ nduma ndumanu nĩ kahumbĩra thĩ. No maandĩko nĩ makiugaga no Jehova nĩ agatũmũrĩka no theri wake na nĩ tũgacomoka twĩ na riri. No ndoka kuga atĩrĩ Martin, ona kana nĩ tũkũgera mbara-inĩ. Tondũ nĩ tũkũgera mbara-inĩ. Ona kana tũkũrũa mbara ĩhana atĩa. Ona kana nĩ ũkũhingĩrwo nyũmba. Ona kana ndũgũkorwo na mbia. Ona kana ciana cia nĩ ikwaga nginya mbeca cia gũthoma. Kuga ndoka kuga atĩrĩrĩ, mbara-inĩ no twatonya mbara-inĩ rĩ no tũrĩ gũcoka mũciĩ. Tũtigũkuĩra mbara-inĩ. Na nĩkĩo ndoka kuga ũguo Martin ũmũthĩ. Atĩ ũmũthĩ Martin ndoka gũcokia andũ mũciĩ. Atĩ andũ matigũkuĩra mbara-inĩ. Andũ matigũkuĩra kũrĩa mathire gwetha mbia. Ona ithuĩ Martin reke ngwĩre. Ithuĩ tũraina haha Kameme. Ti kuga atĩ no gũthũkũma tũgũthũkũma no tigateithĩka. Ona akorwo nĩ reke ngwĩre. Mũndũ wothe wĩ thĩ wĩ bũrũri ũyũ kana thĩ yothe. Ithuĩ othe tũkoragwo mbara-inĩ. O mũndũ akĩrũa na thũ. Kiria gitumite ukorwo haha Martin kana kiria gitumite mukorwo mwe haha ni kurwa na thũ etagwo thĩna. Andu aria maumire guku makiingira ndege maingirire ndege mathie makarwe na thũ yao etagwo thĩna. Oye me bũrũri wa ũgeni. Me bũrũri wa ũgeni maingirire ndege magĩtiga manyũmba mao magĩtiga indo ciao magĩthie kũrũra na kũu magacaria mawĩra magacarĩria ciana ciao wĩra magĩthie kũrũa mbara cia kũhũra thĩna. No ndauga ũũ mbara nĩ tũratonya harĩo no tũkũinũka. Ũguo nĩguo ndoka kuga. Na nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 20. Gũcokerithia Maathani 20 twambie oro inya. Ngona Tito nĩ anyitĩte ibuku rĩu. Tito ngwĩciria nĩ agũthomera kiugo kĩu kĩa Ngai. Thoma Tito. Thoma Tito. Tũgũthoma gũcokerithia Maathani 20 mũhari wa 4. Mũhari wa 4. Ĩkuga ũũ. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai nĩwe ũthiaga hamwe na inyuĩ. Tathikĩrĩria inyuĩ mwĩ mbara-inĩ na mũragerera moritũ marĩa mothe mũragerera. Tathikĩrĩria inyuothe mwĩ mbara-inĩ iria ciothe mũragerera. Ona to nginya ndĩcigwete. No nĩ ũramenya mbara iria ũragerera. Kana nĩ cia kĩmũciĩ kana nĩ cia kĩ we nĩ ũramenya. Tathikĩrĩria kiugo kĩrauga atĩ na nĩguo kĩambĩrĩria. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩwe ũthiaga hamwe na inyuĩ. Ona mwakorwo mwĩ mbara-inĩ rĩ ngwenda mũmenye nĩ gũkorwo Jehova Ngai nĩwe ũthiaga na inyuĩ. Akamũhũranĩre harĩ thũ cianyu. Akamũhũranĩre harĩ thũ cianyu. Nĩguo amũhonokie. Nĩguo amũhonokie.
ndoka kuga gutire mundu utekuhonoka mbara-ini gutire mundu utekuhonoka mbara-ini gutire mundu ugukwira ithukuma-ini atakenete gutire mundu wokire gwetha mbia kana wathire gwetha mbia agukua atakenereire kirathimo kiria gigi giake uguo niguo ndoka gutangatha umuthi kameme tukinira mweri uyu na ngiwa 2023 mwaka uyu kila mundu ni agukenerera kirathimo giake ona kana ni agucemania na morito ona kana ni agucemania na mbara ndoka gutangatha 2023 gutire gukwira mbara-ini ni turacoka mucii tathi na mbere mundu wa Ngai nao atongoria andu na hindi atongoria riu ni mekwambiriria kwaria atongoria nao atongoria a andu macoke marie nao ni atongoria itu matini andu ni ithue nao atongoria aitu mambiririe ni mekwaria riu na mambia gutangatha mauge atia mamoria atiri maturia atiriri ni mundu uriku wanyu wakite nyumba njeru na ndari arameruguria na ndari arametonya kana akameruguria mundu ucio ni ainuke riu ni ainuke nigetha ndagakwire ita-ini hihi ndagagukwira ita-ini hihi nayo nyumba iyo yake irugurio ni mundu ungi haleluya ndoka gutangatha uu kiria uthukumite gitikario ni mundu ungi kiria unogeire gitikathukumwo ni mundu ungi okorwo no wakire kanyumba kau gatigaikarwo ni mundu ungi we no ugagaikara riria andu maumagaria magithie nja wa bururi matini na magithie gwetha na makite manyumba ndauga acio matikainukio me ithanduku acio ni magoka na makenere nyumba ciao ni he mutumia wahikire no ndakorirwo akenera kihiko giake makiria thina orire muthuri athie gutaithika uguo shaitani wanyamukano shaitani wa guthukia mucii agiuka agitonya akiuga uyu ndagakenerera hatire na thina mbara no nginya ugire no ndauga no nginya tucoke mucii no nginya andu macoke mucii nigetha maikare nyumba iria ciao andu aria matabatie guikara kuu matigũikara tondu we no batie guikara kuu ndoka gutangatha njuge ito citu itigakenerwo ni andu angi manyumba maitu matigakenerwo ni andu angi matini ngari yaku ndigatwarithio ni mundu ungi okorwo ndurite ngari utatwarithitie ndigatwarithio ni mundu ungi kiria uthukumaga nigetha ukona no nginya ugakenerera tondu andu aria Biblia mauga na wanene ni magokira mauga akorwo haha hena mundu wakite nyumba niambe ainuke ni ainuke tondu aya gukwira ndakai gukwira mbara-ini ndakwira Ngai no agutuma andu aria meguguteithia ndugakwire mbara-ini ona mirimu yoka ndigukuraga wina rucio ona mathina moka matigukunina tondu wina rucio na no nginya ukenerere mucii uria Ngai akuhete ningiri ni mundu uriku wanyu tathikiriria ningiri ni mundu uriku wanyu uhandite mugunda wa mithabibu na ndari aria maciaro maguo ni wega mundu ucio onoke ainuke gwake mucii nigetha ndagakwire ita-ini hihi namo maciaro macio make mario ni mundu ungi niki kingigituma kiria tuthukumite kiriagwo ni andu angi niki kingituma nie ndutaga wira utuku na muthenya matini ukaraga ukiina haha gucoke gutuike ati thabibu ciaku na mucara waku uririagwo ni mundu ungi gutingituika ni ukaina mbeca ciaku nacio iriagwo ni aca gutire kindu ta kiu gutingituika we urirutaga wira ugicoka guthii wakora nduri kindu wakoraga account yaku ati ni rutitwo tubeca Ngai auga atiriri mundu ucio ndagukwira mbara-ini riu ni arekwo ainuke nigetha thabibu icio itikae gukenie na mundu ungi na ni watho na ni watho wahetukio mundu ucio no nginya ainuke nani ndoka gutangatha uu no nginya uinuke ugakenerere biacara yaku no nginya uinuke ugakenerere mucara waku no nginya uinuke kiria wamathire ugagikenerere tondu gitikario ni mundu ungi ungituika ati woya ndege haha
ume haha uthio o Canada uthio Saudi Arabia ucoke gutuike mbeca iria wathie watuma wicirĩtie atĩ mbeca icio atĩ nĩ wakora kaburoti ucoke ukore atĩ gũtirĩ kana watumĩra andũ anyu ukore nĩ marĩte tauga atĩrĩrĩ thabibu iria we wahandire iria ũrutĩire wĩra na ũkarĩmĩra no nginya ũgacirĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa kũngĩ agacirĩra na mũtigakuĩra nja ona andũ arĩa mararuta wĩra gũkũ biacara iria mũraruta mũtikũruta wĩra mũritũ naguo mbeca cianyu o rĩrĩ gabiacara gathiĩ gũtherema kabiacara gathiĩ kũnyita thing'a ũyũ mũrimũ te wa kansa twakania mĩrimũ tondũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkaga kũrĩa mbeca ciakwa ũrĩa ũkaga kũrĩa mbeca cia andũ we mũndũ ũyũ wetagwo kansa nĩ twagũkũrana gwatuĩka no nginya andũ mainũke nĩgetha indo ciao itikarĩo nĩ andũ angĩ nĩgetha itikarĩo nĩ kansa nĩgetha itikarĩo nĩ mĩkingo nĩgetha itikarĩo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩninaga andũ nĩgetha itikarĩo nĩ thibitarĩ nĩgetha itikarĩo nĩ andũ akũngĩ ũguo nĩguo ndoka kuga we kansa we wĩ mũndũ na ũiguaga tondũ nĩtũĩ nĩ ũiguaga kwambĩrĩria haha ithuĩ twĩ kameme ndũkũraga ona ũmwe ndũkũrĩa indo ciao hatirĩ mbeca cia mũndũ ũrathikĩrĩria haha cikũragwo cikũrĩo nĩ kansa tondũ we wĩ mũndũ ũngĩ wa kũngĩ gwatuĩka no nginya tũinũke nĩgetha tũgakĩra bibu citũ na nĩ watho wahĩtũkio atĩ no nginya tũthiĩ tũgacikenerere tondũ nĩ ithuĩ twahandire na mũndũ ũcio ũria wega hihi kwĩ mũndũ wahandire thabibu na ndacirĩire wega kana ndacirĩrĩire kwĩ mũndũ Ngai hihi athiĩ hihi akuĩre mbara-inĩ akore nĩ ciarirwo nĩ mũndũ ũngĩ gũtigũtuĩka atĩ ũrute biacara o rĩrĩa biacara yambia gũtherema wambie kũgio anga nĩ kanjũ wambie kũgio nĩ mathĩna wambie anga kũingatwo harĩa ũrutagĩra wĩra wambie anga mĩrimũ yambie gũka akacogua anga nĩ araturwo nĩ igego ndatangatho ũũ ciaku no nginya ũrĩe na no nginya ũcirĩre tondũ we no nginya ũinũke mũciĩ nĩgetha ũkarĩe thabibu iria wa Ngai ningĩ-rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũgũrĩte mũirĩtu na ndarĩ aramũhikia ũhoro wĩ hau ningĩ-rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũgũrĩte mũirĩtu na ndarĩ aramũhikia nĩenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ na he maandĩko mangĩ maugaga atĩ mũndũ nĩ agaka mũciĩ na ndakawĩikara kũroaga gũtuĩka ũguo mũndũ nĩ akagĩa nĩ mũtumia na ona ndakamũhutia ndagarikaina ona ndakaricikari mũgũyana iana mũndũ ũcio onake nĩ tathikĩrĩria euga atĩ mũndũ ũcio onake nĩ inũke twauga rĩu onake ũcio no nginya inũke akarore andũ tathikĩrĩria ngwĩre njeci citũ ithiaga mbara ciathi mbara ciahotana mbara igoka no itirĩ ciagirio gũthiĩ mbara tondũ ciagĩrĩire gũthiĩ mbara no nginya ũikare mbara-inĩ tondũ ndũngĩhotana mũndũ ũrĩa ũheagwo ngerenwa nĩ mũndũ ũrĩa ũingĩrĩte mbara-inĩ no ndũngĩheo ngerenwa ũtaingĩrĩte mbara-inĩ ũkahotana mbara-inĩ nĩ tũraingĩra no tũkũinũka na no tũkũinũkĩra atumia aitũ na no tũkũinũkĩra ciana citũ atĩ mũtumia agĩka atĩa Tito nĩgetha mũndũ ũcio ainũke atĩ mũndũ nĩ ageka atĩa hihi he mũndũ ningĩ-rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũgũrĩte mũirĩtu nĩ mũndũ ũrĩkũ ũgũrĩte mũirĩtu na ndarĩ aramũhikia mũndũ ũcio onake nĩ ainũke nĩgetha hihi ndagakuĩre ita-inĩ tũrĩ hĩndĩ ũkĩracĩria mũtumia acoke ambie kũng'wang'wa nake mũirĩtu ũcio tamba ũthikĩrĩrie tũrĩ hĩndĩ ũkĩracĩria mũtumia acoke atuĩke atĩ nĩrĩo akwambia kũrwara agũtige au hena gathĩna tũrĩ hĩndĩ ũkĩracĩria mũtumia gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ hĩndĩ ĩyo caitani akũrehe mbara nĩgetha mũhĩngĩcane ruta watho ndauta watho ndauga ũũ ndauta watho ndauga ũũ rĩu nĩ ainũke akore ũcio-rĩ nĩ ahikĩtio nĩ mũndũ ũngĩ wa nduthi atĩ wa nduthi na hĩndĩ ĩyo ma Kai ũrĩmĩte ibuti
ria inene na ene aposto guku aroga na microphone guku kigoco kumbe nduthi toyo piki erogamete hauja marathi Erogamete handu haku thome nakora barara atigeti dakika 15 nona mareho arekie kai dakania ndawaria makanie meciragia no matume thutha yes either nĩ biacara-inĩ citũ yes kana nĩ mĩciĩ-inĩ itũ yes hĩndĩ ĩrĩa twacendũka tũgethere ciana citũ yes nao nĩgetha moke mathũkie maũndũ yes o hĩndĩ sama ingwĩka atĩa niĩ ndauga atumia aitũ ona indo citũ itikehutĩrio nĩ mũndũ kĩndũ gitũ gĩothe gĩa thakame tikehutĩrĩrio kana nĩ mũtumia kana nĩ mwana kana nĩ mwana nĩ biathara kana nĩ ndauga kĩndũ gĩothe gĩa thakame ona kana nĩ mahiũ gĩtikehutĩrio nĩ mũndũ hena watho ũngĩ woima taũrute ningĩ anene acio macoke no nginya maũndũ mothe mathomwo mathotwo igoti-inĩ ningĩ anene acio macoke marĩrĩrie andũ arĩa angĩ ningĩ anene acio macoke marĩrĩrie andũ angĩ mamere atĩrĩ mamwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna guoya bado na akorwo he mũndũ ndĩrera haha na nĩ ararigwo hihi ngwarĩria mũtumia ũcio anume hihi ngwarĩria mũthuri ũcio anjonore no nginya ũcoke mũciĩ no gĩe na oja vinya ũtige guaya ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we mũtumia ũyũ uga we ũraumire gwaku Dithemba no nginya ũcoke tondũ anga nĩ kũrathire atĩa anga nĩ ũrakorire message thimũ-inĩ coka mũciĩ mangai ndũkire kũmũcokia mũciĩ ndaga gũgũcokia mũciĩ no menye indo ciaku itikũrĩo nĩ mũndũ ũngĩ we nĩwe ũgũcikenerera angĩkorwo gwĩka biacara ũratigĩte gatigũkenererwo nĩ icungwa nĩ irima ũrĩ thĩ tĩnya igĩ icio cia tĩri ngai ndenda gũtangatha Martin haleluya njũkire kwĩra andũ no nginya tũcoke mũciĩ tũracoka Martin watho warutwo gwatuĩka akorwo hena mũndũ wĩna guoya ũrarigwo rĩu rĩ njokie gabiacara gaka guoya kũhara rĩngĩ guoya rĩu ningĩ thiĩ US ningĩ ndibotwo njũke itarĩ onake guoya gũkua nĩ kamũrimũ gaka karandindĩka ndakwĩra atĩrĩrĩ we wĩna guoya we ũramakio nĩ kamũrimũ karigwo gwĩka atĩa we ũrona gũkua kabiacara kau gatikũhara ũguo nĩguo ndĩrakwĩra we wĩna guoya ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ona kĩhiko kĩu gĩtigũthira we tiga guoya ona maũndũ macio nacio nĩ megũthira matigũthira we tiga guoya we ũratigĩra nĩ karoni tiga guoya akorwo hena mũndũ wĩna guoya oro nake rĩ tauga nĩ ainũke na ũkũigua ngoro yake ĩũrĩtwo nĩ hinya na mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya nĩyo tũrauga mũndũ ũcio nĩ arekwo athiĩ acoke gwake mũciĩ nĩgetha ngoro cia ariũ a ithe wao itikaringĩke nĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩngenagia mũno Martin nĩ kũrĩ andũ mamakaga nginya magatũma nginya andũ acio angĩ mamake ngokaga kwĩra ni Martin mathĩna marĩa megũkũ Januari niĩ ndĩrona gũtirĩ kĩndũ na mathĩna arĩka kwĩ rĩu mũrimũ wa cancer gũtirĩ mũndũ ũtaranyita ithuĩ ndĩratũnyita ithuĩ tũtirahuka aka mũndũ nĩ arekĩrwo post aka Facebook ageka atĩa mũtiri mwĩkĩre nginya ngathĩti-inĩ simuenda mweke ndakwĩra atĩrĩrĩ kana nĩ mũthũkie marĩtwa kana nĩ mũmathondeke kana nĩ mwĩke atĩa Ngai ũrĩa watwĩtire atangatha ambire uga inya atĩ Ngai ũcio nĩ wakorwo mbara citũ na acoke atũhotanĩre acoka uga nĩ gĩtũmi nĩkĩ tondũ mũndũ wothe wakire nyũmba na ndarĩ amĩikara no nginya amĩikare tondũ mataimaga rĩrĩa karĩtwo karoka wega Martin o rĩrĩa Ngai arakũhe gatĩ karĩtwo o rĩrĩa mũciĩ waku ũrathi kwĩhanda o rĩrĩa kĩgongona kĩrathi kwĩhanda o rĩrĩa ũrathi kũgĩa kana ka mbere makambia kũnina ciana ciaku ndoka kuga ũũ kana nĩ mwarie nĩ watho warutwo atĩ no nginya andũ mainũke makarugũrie nyũmba ciao Amen. Tuinuke. Twaruta watho, tuinuke. Thaa ici tukĩinũka
Watho nĩ wauma. Watho nĩ wauma. Yes. Na ũgĩkoma mwaka ũyũ. Yes. Mũndũ agũkora akwĩra ndũgũteithĩka. Ona andũ arĩa makũrumaga tondũ rĩngĩ ithuĩ arũme tũrakara ũkaigua wera mũtumia we ndũgateithĩka. Nũngĩkwenda we. Na nĩguo wĩna magũrũ merĩ ma ũcoto. No we ũngĩteithia ũ ũteithagia we ũhana atĩa. Nake mũtumia akwĩra gũtirĩ mũndũ mũka ũgacemania nake ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ bara icio twĩrĩ ndĩ nacio no no nginya tũinũke. Wona mwaka ũyũ mũndũ acemania na mũndũ mwĩre watho nĩ ũraumire ũrauga no nginya nyinũke. Akorwo wĩ US na wonaga ta ũtekũinũka uga watho nĩ ũraumire maguta me no nginya nyinũke. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wow. Niĩ ndĩ mũciĩ ingĩahũrĩra Pastor Bishop Mĩrũgĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Thank you my brother. Ngai rokũrathima nĩ ndagĩka ciathira no tũngĩagĩthiĩ na mbere. Na ndakena mũno tondũ my director producer twĩna ndagĩka ta 3 igũrũ tũkorwo tũkiumagara matuongereire. Nĩ kuga hena message ira deliver na nĩ rakenia andũ. Tũgĩthiĩ kũrĩa social media twĩna Sarah John araiga ũmũthĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩkĩrĩra nĩ kiugo gĩaka ngoro citũ ciothe. Sarah John niga amen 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 amen. Na iga nĩ kwagĩra mũno na nĩ kwanyita na wega. Ni waithira Mwangi ni yake na amen amen amen. Mũndũ tũruse nduta ni akwendete mũno na ni acokia ngatho nĩ ũndũ wa uria waria ciugo cia hinya. Bethi Karubi ni yake na mũraiga amen amen amen. Mũndũ gwitũ hehe kũrĩa social media twina andũ aingĩ mũno by brother. Ona kũrĩa America, kũrĩa South Africa, kũrĩa Dubai, kũrĩa Qatar no mekũinũka. Ta makandũ acio makenete mũno ciugo cio warĩkĩrĩria nacio. No makainũka. Maraiga ati watho nĩ mumu. Ona mũndũ wĩtagwo Mercy Makena araiga amen amen amen. Matigakwĩra kũ no makainuka. Virginia wa Boy aiga no makainuka. Gũtirĩ hĩndĩ ũkainuka wĩ ithandũkũ we. No kainuka. Mũciari wĩ haha no maithori. Ati no maithori mwana wakwa rĩ. Athire rũraya na ndagoka. Na nĩguo ciana irahũrĩrwo Saudi Arabia. Ndauga inyuĩ mũtikũhũrĩrwo kũu no mũkainũka. Na kĩrĩa mwathire gwetha no mũgoka nakĩo. Mũndũ gwĩtwo Agnes Mũthike. No rũhĩ arakũhũrĩra. Amen. Ngegwĩra andũ makũhũrĩire rũhĩ nginya Elizabeth Kimu. Ngai agocwo. No rũhĩ marakũhũrĩra. Amen. Ena mũraiga leo kumewaka moto. Amen. Mũndũ wĩtwo Mary Kamau araiga wow kumewaka moto. Na Martin ucokie Mĩrũgĩ oro rĩngĩ. No kamũheaga atĩ ithaa rĩu amũhe nĩ aradeliver message ĩna hinya mũno ya kũrĩkĩria tabarĩra. Amen. Tũgũbanga waikarakara ũgoga tũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno tũgakena. Ndũkĩmaririkanie kanitha harĩa ũrĩ. Ithuĩ hunjagia harĩa Juja. Harĩa Juja town hakuhĩ na police station ya Juja. Wakinya police station -inĩ ya Juja makinya ta merĩ nĩ ũkuona kanitha wĩ hau. Na nĩ ũkuona bana kanitha wa blue wĩ hau Juja town wĩtagwo Flying Eagles. Na ũkuhĩrĩrie nginya borithi. Hau borithi-inĩ wakinya borithi-inĩ nĩ ona waikia maitho nĩ ũkuona kanitha wĩ hau igũrũ o hau igũrũ highway-inĩ ona wĩ highway-inĩ nĩ ũkuona kanitha hau wĩtagwo Flying Eagles. Na nĩ tũracokia twakoria Ngai witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa atwĩkĩte. Nĩ tũkoragwo na kesha every Friday. Hihi nĩkĩo ndacererwo no mũthenya mona Crusade Martin. Na nĩ tũkoragwo na huduma Tuesday mũthenya na hwaĩ-inĩ tũkoragwo na fellowship. Na Sunday nĩ tũcemanagia hau kuma thaa 3 tũkarĩkia thaa 7. Na Ngai nĩ onekaga itũũra rĩu. Namba yaku? Namba yakwa nĩ 0724 117 953. 0724 117 953. Hoya ndagĩka ĩmwe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mathaa maya ma rũcinĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai no uga nĩ ũkũrũa mbara citũ atĩ na no nginya tũkũinũka tũgakenerera kĩrĩa tũcaragia. Ati no nginya tũgũcokera mũciĩ na nĩgetha o mũndũ kĩrĩa athire gwetha agakenerera. Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũgũtũteithia na nĩ tũgacoka mũciĩ nĩgetha tũgakene hamwe na ciana citũ. Nĩ tũgũcoka mũciĩ nĩgetha tũkenerere hamwe na family citũ. Nĩ tũgũcoka mũciĩ na nĩgetha tũkenerere biacara citũ iria twanaruta na nĩgetha ithuĩ tũtikũninwo nĩ mĩrimũ, ithuĩ tũtikũninwo nĩ mathĩna. Ndahoera mwĩroreri ũyũ ndauga ũyũ ndegũthira kana e bũrũri wa nanja kana e gũkũ Kenya, ndauga ndagakua atakenereire kĩrathimo gĩake. Mwaka ũyũ wa 2023 nĩ mwaka wake, mwaka wa gũcokerera maũndũ marĩa make mathirĩte. Ndauga acoke mũciĩ, acoke biacara-inĩ yake, acoke maũndũ-inĩ marĩa make mathirĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndacokia Ngai. Amen. Wow, thank you Kairo
okurathima Pastor Mirugi. Amen. Ukage kaingĩ. Oh yes. He mũndũ wĩtagwo Joel Arap Mundia. Araiga nĩma no tũkainũka. Ngwĩciria mũndũ ũcio arĩ nja ya bũrũri. Na andũ aingĩ nĩ macokia ciugo icio na njĩra nene mũno. Ndĩrona andũ makiuga thĩinĩ wa Facebook nĩ tũkainũka. Ona kũrĩa gwa Kameme TV 21182 maraiga amen na no tũkainũka. Na mũndũ wa njĩra Mirugi acokere namba coke twethane na mũhotani wa kũinũka. Namba yakwa ni 0724 117 953 0724 117 953. Thank you Mirugi. May God bless you. Haya, ndikiwe my director, thank you. Nĩ ngũhoya mũhera nĩ ndagĩka icio twakeria 8. Nĩ njũĩ mũrĩ andũ a Ngai, mũtirĩ andũ a kũhiũkĩrwo, mũrĩ andũ mwendete Ngai na nĩkĩo muongagĩrĩra tabarĩra no ndagĩka nĩ tondũ nĩ muonaga mũtingĩmĩrenga nĩ tondũ wa ũrĩa thiĩte wega. Ngai ro mũrathima. Angĩkorwo hima na mũhotani wa kũrĩkĩria tabarĩra ĩno wa ciringi 100 rĩa 50 na ena mbia icio rĩ ndigĩkonfirmĩrwo na paybill number yuma 50 70 90 account ũgwandĩkaga K ũgatũma 99 ni nani Martin wa Janet ngagũikĩria ciringi 100 rĩa 50 na producer na director nĩo megũikagia mbeca icio na rĩu mangĩ ni confirmire kana ithaa rĩrĩa mũico nĩ maikĩria mũhotani witũ wa mũico wa mbeca no njigue ngenete nĩgetha naniĩ ngoro nyumagarĩte ndĩ mũndũ wahingia kĩrĩko kũrĩ ũrĩa wothe ngũtarĩirie kuma thaa 4 nginya rĩu thaa ici cienda thaa 7 na ndagĩka 8 na eko mũhotani ũcio akĩrĩ hore ndigĩikĩrio nĩgetha confirm aikorwo eho nĩ njikĩrio nĩ njũ ithaa rĩrĩ nĩ ũkoraga mbeca nĩ ciaingĩra thimũ-inĩ titũ na mũndũ nĩ akomire akahana ũrĩgwo nĩ agamba tititi aikĩrio mbia agamba hua no wega ũngĩmuona rĩ no ũkĩnjikĩrie agarĩ ndũkamake my director kana producer ndũkamake nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ wamũikĩria mbeca na hihi nĩ ũramwethana nake ahota gũcia ti ciake nĩguo ahorie gathimo ahorie tuonane mũthenya wa Sunday titũ nĩguo nĩ njũĩ igongona no ũrabanga igongona no ndĩraharĩria no tũgoka nĩguo na andũ nĩ metĩte na njĩra nene mũno na no ũkũmahe namba ta mahe namba nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria no aikũhũrĩre thimũ. Namba yakwa ya thimũ ngĩenda kũnyita nayo nĩ 0720 770 851 0720 770 851. Wow, na ndio ndio wina WhatsApp? Ndĩ na WhatsApp group. Yes. Rĩu ũngĩkĩnjikĩria ka message no tũjarĩriane na tũtirithanie oro wega. Thank you. Amen. Ngai akũrathime. On behalf ya Apostle Job, thank you Tabi, thank you badi yakwa yothe Ngai ro mũrathima. On behalf ya cameraman na my director na producer na arĩa othe matũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre Ngai toro mũrathima na mũtware kũraihu na mwĩke maũndũ mega. Ngai tuonane mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 7 kinya ciharĩ thaa 9 o tabarĩra-inĩ ĩno ya Kameme Kĩgoco Sunday na Kĩgoco gĩa Friday tukana miss ona Friday ngagũthondekera maũndũ ta maya ma gũkenia. Kwa heri, shalom, shalom, shalom. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oiga nyambata ni no ngombata, oiga jikoro ke no ngodie. Nikere ungo kararia Ahoya mare makiambelelia Nigedarelia kogo daira Kai wakwa ukanjigua Demogore Nadakame ya Jesu
uko na akili ka